Tumeingia actually. Gathĩcia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩgĩtikĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũkoragwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ mbeũ njĩthĩ. Ũmũthĩ tũrongoreirie gũkorwo tũkĩrora itemi rĩa andũ ethĩ mũno makĩria thĩinĩ wa ciama cia ũteti marakorwo makiuga nĩo aingĩ na nĩo ethĩ. Hihi mena ciama ciao nĩ atĩa mareka gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano gĩũkĩte nĩ magakorwo makinyita itemi-inĩ rĩa mbere. Ĩyo nĩyo ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ gikunyita ogeni rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Nĩrĩa kwa njĩtĩka gĩtonga wa Wambui na otoguo Wakarura uga andũ aya ethĩ mareyatĩra gũkorwo hihi mena ũingĩ no matirĩ nginyanagia na thaici marĩ marathondeka kĩama kĩrĩa ũngiuga gĩkĩ nĩ kĩa andũ ethĩ. Aingĩ ao mehocetie ciama-inĩ cia andũ arĩa marauga matiramenda. Hihi nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ maya gũthondeka ciama ciao? Nĩ ũhoti wa mbeca wa namba kana nĩkĩ? Icio no imwe cia ciũria tũkorwo tũkĩũrania thĩinĩ wa ndereti ĩno. No mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ ambe ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Na tukĩingĩra mohoro-inĩ nĩ atĩ Minister wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi augĩte kĩama kĩa ODM kĩrĩ thirikari-inĩ nginyagia mũthia wa itĩna rĩa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza, akĩaria arĩ mwena wa kaunti ya Gĩthii icera-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ rĩa kũrugũria tabarĩra cia ũtambia wa thitima. Wandayi augĩte kĩama kĩa ODM kĩranyita President William Ruto guoko nĩgetha ahote gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa nambere. Ihinda-inĩ rĩu minister ũyũ nĩ okĩrĩire ang'ethanĩri a thirikari na kũmĩruta mahĩtia. Vile mimi naona hii mpango inaendelea. Dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Hii siasa tumeiona miaka mingi. Vile naona watu wanatapatapa maneno huku nje bila mpangilio, itakuwa vigumu sana. Itakuwa vigumu sana kuwezana na huyu Ruto. Huyu hapa mbele. Kwa hivyo tusijaribu kutafuta ile kitu ambayo haionekani. Na tayari mko ndani ya serikali, si ndio? Tukae gangari ndani ya serikali ya Ruto hii, which is going to be the next government as well. I can tell you. Our road project is now 70% complete in our constituency. In fact, imebaki only 3 kilometers from Misesi to Yabe. Then we cover, there is another section from Misesi to Tawaka. Hiyo ndio pekee yake imebaki. Si waziri, nataka ukirudi Nairobi uambie Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa sababu ya hiyo stima ambaye ametupatia, na tunajua tuko na milioni 250 zingine ambazo tunaanza kuweka stima, ikiwemo wale wengine wote wako eneo hili hawajapata stima. Sisi tumebahatika sana kwa sababu Mheshimiwa Rais mwaka uliopita Agosti tarehe 24 alikuja hapa na akazindua barabara ya kilomita 64.7 pesa bilioni 4.4 ambaye inaendelea. Mbere nĩ atĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti ya Nyandarua mareka mũhari-inĩ karĩa makũhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩgĩtongorio nĩ gavana Kĩarie Mbadirisha, na nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere wodi-inĩ ciothe cia kaunti ĩno ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria.
Mũbango wa kũhũra njeki andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrakinyanĩrio na matĩna wodi-inĩ ciothe 25 kaunti-inĩ ya Nyandarua na muoroto wa kũgacĩrithia mũtũrĩre wa arĩa marĩ na mawathe. Andũ nĩ mokire arĩa makona mawathe moka na njĩra nene na mena gĩkeno mũno o ũguo mũrona, makĩheo irio, makaheo tent, makaheo diapers na indo ingĩ nyingĩ. Kĩguo nĩ tũgũcokeria gavana witũ ngatho nĩ tondũ wĩra ũrĩa mwega araruta na makĩria gwĩciria na njĩra ya mwanya andũ arĩa makoragwo na mawathe. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Olkalao nĩkuo mĩhang'o ĩyo ĩratabanĩirio ikĩrĩka-inĩ rĩa kerĩ, kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe magunĩkĩte na irio he mao hamwe na ite kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. At least nĩguo na andũ arĩa mena mawathe makaigua marĩ pati ya kaunti ĩno, nĩ indo tũkoragwo twĩkĩrĩte bajeti na igatengwo cia gũteithĩrĩria kũinua maisha ma andũ arĩa mena disability akaunti. Nĩ ndeto yamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũ makĩũria thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũthiĩ na mbere kuongerera kĩgĩna gĩa tabarĩra ta icio nĩguo gũkinyĩra namba nene ya andũ arĩa marĩ na mawathe. Nĩ kĩndũ muhimu mũno tondũ nĩ ũndũ ũratũma to prove that wathe ti kwĩremwo, that people can work and they can work as any other normal person. Mbere ndĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩ ndarĩkia kũheo mũtu wa ngano na maguta na cukari na mũcere ndĩnacio ngari-inĩ yakwa. Ngacokeria gavana witũ ngatho mũno tondũ nĩ tũrona nĩ aratwĩciria na njĩra nene mũno makĩria. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Egatho Simon Ngure. Nake President William Ruto nĩorĩtia Kenya mathere mweke ũrĩa wonekaga rita rĩmwe o mwaka wa kuona ũgemu wa mamirioni ma nyamũ cia gĩthaka igĩkĩra rũĩ rwa Mara thama-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ngumo rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara. President augĩte atĩ ũthaka ũyũ ũkoretwo ũrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kũrĩ agendi a kuma nja wa bũrũri, no arahinyĩrĩria atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa Kenya gũtuĩka gĩcunjĩ kĩa ũgemu ũyũ ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria. President William Ruto nĩ arugũrĩtie ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa thama ya nyamũ rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara na kambuni ĩmwe ya ũmemerekia kuma bũrũri-inĩ wa China, mũbango ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhingũrĩra thĩ ng'ima gĩcunjĩ kĩa ũthaka ũrĩa ũgemagia na ũkanyitithania Tanzania na Kenya rita rĩmwe o mwaka. The Masai Mara, which welcomes over 400,000 visitors every year, is the crown jewel of our tourism offering. Here, sustainable tourism is a living reality where communities thrive, ecosystems flourish, and travelers live enthralled. Thama ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma magegania thĩinĩ wa thĩ ta igegania rĩa kanana. Igegania rĩrĩ rĩtĩtwo thama ya nyamũ makĩria ma milioni 1.5 iria nĩ hamwe na ngatata, wambũi, mũrĩndũ na thwariga iria ciumaga Serengeti na kũingĩra Mara. And this is not just a natural phenomenon, it's just a demonstration of how magical Kenya is and how proud we are as the people of Kenya. We are privileged to host you as we talk to the Chinese audience and the rest of the world that we are welcome you to Masai Mara. O mwaka, thama ĩno ĩgucagĩrĩria makiri ma agendi magĩũka kwĩyonera ũrĩa nyamũ cigerekaga ũgwati cigĩkĩra rũĩ rũihũire ing'ang'i rwa Mara. Thabarĩ ya mita nini no ĩkoragwo ĩrĩ ya makua na mariũka. Ihanĩkaga o mwaka kuma mweri-inĩ wa 7 nginya wa 10, nyamũ cikiuma mũkĩra wa Serengeti Tanzania na kũingĩra Masai Mara Kenya cigĩetha nyeki nduru. The most important aspect of this land is that people don't visit Kenya. They come back to Kenya because this is the home of humankind. This is the place that all started. This is the home of human origins. Ũgwati wa nyamũ ndũthiragĩra rũĩ-inĩ rwa Mara.
kuria ciumaga na kuria cirikagiriria cikoragwo cirigicĩirio nĩ ũgwati wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Thĩinĩ wa Serengeti mwena wa Ngorongoro kuria thabarĩ yacio yanjagĩrĩria cikoragwo cikiumwo thutha nĩ mĩrũthi, ngarĩ, ngui cia gĩthaka, mbwe, hiti gatagatĩ ka nyamũ ingĩ, no na ciakinya Mara cikoragwo cietereirwo nĩ ũgwati o ta ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Egatho Waweru wa Nyambura, na riboti iyo niyo tugwikirira gaturumo hau mohoro maitũ ma thaa ithano. Mohoro mangĩ niwona ciehanda thaa mũgwanja otorĩa marathi na mbere makihanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia nja wa itoka cia bũrũri no kaharĩrio wega nĩ njorua citũ cia wandĩki wamo. No rĩu gwa thaa ici tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ itemi rĩa andũ ethĩ thĩinĩ wa ciama cia kĩũteti iria ikoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ ethĩ marauga nĩo mena ũingĩ kuma kuri ũikia wa kura no waingira itĩ-inĩ na ciama ciao itirĩ kuo. Hihi gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ kĩratũma andũ ethĩ maye gũkorwo magĩthondeka kĩama kĩao marĩ o ene na ũingĩ ũcio wao, na nĩkĩ hihi kĩratũma makorwo makĩhocia ciama-inĩ cia andũ arĩa marauga matiramenda na nĩ makamainũkia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027? Icio tũtingĩhota gũithĩrania ndĩna wa Karura nĩ amu ithuĩ tũtirĩ ateti tũyamemerekia. Ateti nĩmarĩkĩtie gũkinya gũkũ studio-inĩ citũ nĩo mangĩithĩrania maũndũ macio mothe, na wa Karura mwaro nĩ wako. Nĩ ngatho Gĩtonga. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ ya kũrora itemi rĩa andũ ethĩ thĩinĩ wa ciama cia ũteti. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Mheshimiwa Mbaĩ arĩwe mwandĩki wa mĩbango na maũndũ ma wonjoria kĩama-inĩ kĩa DCP. Tũkorwo tũkĩrora kana hihi mbeũ njĩthĩ harĩ bata makorwo na kĩama kĩao, na kĩu nĩkĩo kĩũria gĩgũkorwo gĩgĩtũhingũrĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. He bata wa andũ ethĩ gũkorwo na kĩama kĩao? Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni ũmũthĩ kwarĩrĩria maũndũ macio ma kĩama. Njuge atĩrĩrĩ, wa mbere kĩama ciothe thĩinĩ wa ofici ya wandĩkithia wa ciama yugaga kĩama gĩkorwo gĩtarĩ na mũrengo. Ndũngĩthiĩ kwandĩkithia kĩama kĩa dini fulani ya dini ya Musambwa kwa mũhano kana dini ya kana dini ya kana kĩama kĩa rĩrĩ ya Coast uge gĩkĩ nĩ kĩa Mijikenda nĩguo ndũngĩthiĩ kwandĩkithia ũcio nĩ mũkana. Ndũngĩthiĩ kwandĩkithia kĩama uge atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩa andũ akũrũ, you know, old men association kana uge gĩkĩ nĩ kĩa mbeũ njĩthĩ. Haya, kana rĩrĩ kĩa mithingi ya rĩrĩ ya kũrĩa andũ maumĩte regional kana dini kĩama macaria makwamba kĩama maugĩte atĩrĩrĩ kĩama no makagĩkorwo gĩa gĩbũrũri kĩna dini ciothe thĩinĩ, andũ a mĩaka yothe thĩinĩ, gĩkorwo nĩ kĩama gĩtarambagua andũ arĩa angĩ. Tondũ imagine andũ magĩũka na kĩama mauge ithuĩ ndwakinye gwitũ Coast tũgĩkĩ nĩ kĩama gĩa Coast no kũrikana nyamũ ciarĩho ciabanirwo ya kuga atĩ Mombasa Republican Council ĩkauga atĩ ithuĩ twenda maũndũ ma Mombasa. Koguo rĩ ũrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ handũ hoguo rĩ nĩ kĩama kĩrĩa gĩko kĩho andũ othe mone kĩama gĩkĩ nĩ kĩrathingatĩra maũndũ marĩa marenda matonye. Ningĩhota kuga atĩrĩrĩ kwa mũhano andũ atũreta andũ arĩa ethĩ rĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ rĩrĩ kwĩna ciama iria ciĩkuo, na tondũ rĩu ningĩ rĩ ũngiuga nĩ mbeũ njĩthĩ kwa mũhano na njĩra ĩrĩa ĩngĩ rĩ kwĩ ona andũ mathia matiganĩire makimentagwo. Nona kaũndũ kau ka mentorship nĩ moke mathiĩte mamentĩtwo kahoro ũguo matonyete finally mathi matonye ciama-inĩ kĩndũ gĩtagwo party structures matonye ciama-inĩ ũguo ona makorwo marĩa anene kĩama-inĩ nĩ ta mũciĩ kana bũrũri. Hena arĩa akũrũ, hena angĩ maraciarwo, arĩa maraciarwo rĩ moke matĩkĩte over, arĩa angĩ marakũra rĩ mathi maugĩte nĩtwaheana wathani. Ngũhe kwa mũhano kĩama kĩa DCP rĩ thĩinĩ wa NEC ya 26 ĩrĩa yatangathirwo thĩinĩ wa NEC andũ arĩa othe arĩa tũngiuga andũ ethĩ nĩ kuga maybe below 35 na angĩ below 40. Below 40 no tuge andũ ethĩ tũtekuga Gen Z kana youth nĩ below 35. Andũ icio nĩ andũ mũgwanja arĩa me below 35. Andũ ethĩ nĩ kĩndũ andũ 10 tondũ nginya rĩu ona ũgona Kirio First Marara is within that age bracket. Nĩ mũndũ wa ngĩta young people tondũ nĩ mũndũ mwĩthĩ andũ ta methu twĩ hamwe ũguo. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ona gũtikaida kĩrĩ official of course tondũ ndakĩrĩ ndagĩcicio tuna kĩama kĩa DCP kĩ officially ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũramamũkĩra moke me nginya NEC. The deputy national chairperson wa DCP ni mũndũ young actually is a Gen Z. Tũmaingĩrie structure-inĩ tucoke twathithurano-inĩ rĩ ni mũtongoria witũ Patrick nĩakoretwo on record akauga angĩenda 75% ya itĩ cia MCA cio nĩ mbeũ njĩthĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa turenda moke nĩguo magĩthianga ũguo rĩ moke matuĩke MP, moke matuĩke senator, matuĩke governor, mambateire. In short twĩna mũbango kambambe ithuĩ wa kũmenta
andu ethi thiini wa kiama tutikae kuma insight na undu ucio gitonga ko na ende tole ha last time akianjiririe debate ino ni athogothoire muno kuga niki kiragiria no amoria niki kiragiria mubomu kiama Kenya tutiko insight andu makabomu kiama ni mekona capacity egwikote kiria kiuru ndirarega ni maigo hare thimera gwatire murengo ciama nyingi kuma teneri ciera gwate youth wing niguo harathondeka ka youth league thaici turuga atiriri ti youth league tundu aikoro 75% nio magakorwo makihura kurari Erithiguo below that 5 years 75% 2027 ire leo turuga atiri na ithui 75% yacio ni moite cia MCA niguo tuke twabatite iguru gucia ithui turona dia by example gutiri cia maigi nyingi ona ngithiro cia maigi nyingi cie guku gutiri kiama kina andu mugwanja a good percentage almost a third actually in neck theni wa ikaro maikara gugu tuikarite tugashira na patride hau mathaa tamana tukahituke makauga hihi hau ni twahinyiririo turenda mbeca icio ciridizwo na ikaridizwo mbeca cia kuregister ithuĩ tutikaheo 5,000 ithuĩ ni cia youth ri ni ridizwo hamwe na ciaki na cia PWD koguo ithuĩ ni turanĩtie muhano mwega wakarua witu thi wa Kenya na ugucia ndu wa debate no guturarĩria ri rĩu mũtagi tonga rĩu nĩ ekona haura kĩũria ya kwĩra andũ ethĩ mathi mafomu kia mari tũtarũ ngwĩre hena andũ wonete mafomu cia ma niguo no riri mathi kuri guo nĩ ũndũ wa maturbulence marĩa mekuo na mathina marĩa mekuo ri ukona mathi tari mang'ang'i nona magakuo ni andũ arĩa ciama iria nene na andũ arĩa marenda kumatumira uru no mangĩũka kiama-inĩ maheo structure na meru ukai muikarire uguo murenda kugari niĩ hĩndĩ ndathirũka na ikuru ri ni ndorizio mĩcamanio ta ĩrĩ twĩre ũgatwĩkĩra atĩa marire oi rĩu niĩ ndĩmwĩre ukai ngĩmafomu ngĩmera atĩrĩ tũgĩthiĩ one by one ugai maundu marĩa turenda ni twanjĩria harĩa yuthi mayagĩrĩria ECD primary mentorship maundu megie internship paid internship nona maundu megie mĩeke na makanjĩra wega mũno ithuĩ bai tutirenda maundu tuhe opportunity ni watwĩra atĩrĩrĩ nĩ hatũngĩona mĩeke ithuĩ twĩthambĩre ithuĩ watonia rũĩ nũruo rũrũ rĩ na rũtirĩ na mang'ang'i rĩ ithuĩ nĩ tũgwĩthambĩ maenda opportunity so kĩũria nĩ gĩkĩ turamera ukai ithuĩ tutanauga nĩ tureka manifesto ri ha ni very important akarura tutanauga nĩ tureka manifesto kana turamabangĩra ri oni turamera atiriri thondekai tau nĩ ndogorete mibango thĩinĩ wa kiama ndamerire of course ura ndĩra andũ onjoria arĩmi na kĩ nderi andũ ethĩ ukai tuikare thĩ na inyuĩ mwambe muge nĩ kĩ murenda kĩrĩa mũkuo ndikio turenda ri twarĩkanĩra ri kĩu nĩkĩo tũkuoya tithu tukauga atĩ turamũbangĩra twĩtau oyone moke na agenda maikare metha igũrũ mauge ũrĩa marenda na ithuĩ twĩ willing na nĩ twakona nawe haha 75% ya ite cia MCA no njikire caveat imwe to mundu wothe please make sure wina mwito ite ici cio tongoria no teti na hau no ngwire wagarura to kuguthukira tundu gitini gatwika vacant twirie kana wina mwito please Daudi a succeeded tundu 1 Saul wafeirie tundu riri ne anengiro giti ndai na mwito ndoi gutongoria andu Daudi kahamni kamwana kanini karuru no tu ni kai na mwito wa Ngai ona mathina moka ma Saul na ki ahotire gutongoria Israeli miaka 40 koguo please ndenda kwira andu aria ethi tafadhali ni tukuma 75% but please have the corridor tareke tumenya atiriri bona bai niki kiu andu othe mabati gukorwo makirora hindi ya marakorwo makingira thiini wa kiama tondu bururi-ini witu twina ciama nyingi ni maundu mariku macio mabati gukorwo makimarora ni wega muno magĩuko makirora riri wa mbere marore kiama gĩkĩ iri muhano wakio kana kihumo gĩakuo nĩ ũrĩkũ kiama gĩko kiumĩte kĩndũ gĩtagwo oconmanship na maheni na gũthianĩra nju na gũthigithania andũ na ũkabira na maũndũ macio mothe ona gĩathi na mbere igũthi na mbere na gũthũkia no makamarore kiama gĩkĩ iri kihumo nĩ kĩrĩkũ mangĩrora mone kiama gĩkĩ gĩathondekwo warora ũguo kona ndũrona thuru ukona andũ mahana maheni mahana guthigithania andu mahona guita thakame mahana kuraga Gen Z mahana ku abduct andu aria angi na aria angi guthikana matirari horo wao makiuragagwo maguru makirathagwo mara between makaosiriate between kuratha mutwe na maguru ri riu ukehera kiama kiu kiu ni gikamuraga riu ri ungiona kiama kihana thayo kiama kihana kunyitanithia let me insist gutire kiama ona kire kutha ici wakarua Kenya gikegutha githuri ungiona ito mpote leader ni mundu mwiguthi githuri ukamenya ni muora hekwenda kiama gĩuka kauga atiriri giki ni kiama no hena ciama ingi no tuikare handu thi turikanire koguo orwa kiama kina atongoria marauga atiriri tonie tinie kwihura githuri ni ngoya thirikari ni kiama kirauga atiriri ithuĩ twĩ haha no ni twĩ atiriri hena andu angi mena kiama etu ciama makiria igana rimwe iria registered hena andu angi me muhuro ungi mena kiama hena andu angi mena kiama no tuikare thi ukona atiriri ndukurira tundu riri ti andu othe wakaru henda arĩa matonya ciama ri ti andu megotonya ciama niguo mathiothe magathurwo no ungiona andu marenda kwamba kiondo
kiandanduku ri ni ukona atiriri haya ona ngikona maratathi makwa tondu andu ingi makiri athomo ria twariri uhoro wa uri ona njage guthurwo ri na kiama ni kiandanduku ri ni turaria uhoro wa kindu uroneka ni kinene ri koguo ndugathi utonya kiama urona ni mundu umwe uroya kari athiete ihenya tondu mundu ucio mustrikiriri ahota kwa ukona thirikanya ni ukorira kia undu umwe ni gukona na andu mena wandanduku hakiri kiama kina urumwe wa gibururi kiama kironania atiriri atongoria acio ri ni maronania tokwaria hindi amarathondeka neki cia uri nukuona katariri ka andu marakwenda andu marakwira uka ikinya ha metha iguru niguo atheci ni no nyende ku discourage one icama icio nyingi ni riga kwandikithio ni mwandiki kugati kiama ni giaki kana kiama gia tumia kana imagine wagaru riu ati munyitane atu mugege ni kiama gia tumia na kiama giki mutu kwenda muthuri no mwe riu nona ni moikia ndo ria ngeja na hihi mundu enda gutonya kiama kiu koguo turenda kwario tiriri twamukanirite kiama kiandanduku kiama kira munyita kwa miratiri ukaimwikeria ite ici na commitment ira ithu twikite already is a commitment we are willing to put down tugia tiriri andu itu the only way kwira andu genuinely handu akwiragwo ni viongozi wa kesho turamera ni maingare ite-ini alafu nitukuma menta tukimera tiriri hathiaga ona tondu ningi mutino ria ungi ni wikire youth ya ingi matonye ta ugo ni MCA kana ite cia gucagurwo mage direction all the maruzi gitike muthenya we ungi nona nduna mateithia nitkio turenda andu ria mena mwito mathi mathongete kahora masabwo ni miaka 10 MCA nona mathi makuritio nao nikio turenda andu aria mena kori na mwito tutigacumbikire andu othe magwe kuu andu matiri shua na kigi othe tutirenda kuhenia aciari itu ringi twenda twire aciari itu tafadhali rora migendere twina miaka ta iri tafadhali urore wega muthime wega mukamya mundu uyu kiria gite ni kanya itu nduri magitindikana na aria angi andu angi mena mbeca na kino wage no mundu angiheo kanya ni mundu ungiathika na thina mbere na hau hangi koguo iyo ni direction itu na tuishua thaici it will be a game changer mwaka wa ngirigiri kiama kiria giathanaga gia KANU Ford Kenya Democratic Party kwanyitanire ciama nyingi nigetha cikorwo cikiruta wathani-ini kiama kiria giathanaga DCP ina mubango wa gukorwo ni gukorwo kinyitana na ciama ingi DCP turauga hatiriri na niguo ndakondauga ithuĩ tutirehura githuri tukiuga ithuĩ ni ithuĩ na no ithuĩ na tutikwenda mundu ungi na no muhaka tukwa thirikari turi DCP turauga haca turauga hatiriri ni turahigite hatiriri na DCP ta no kari haina ciama ingi niguo na hena ciama ingi cie mbere na ingi cie thutha na ingi cie hanora cie hana Kenya ne othe turauga twina mibango ndiko tugia mundu ajira muhii etiguo twaje na mushira ndiko ndamaugire makigweta makiuga wa munyoro mutu ucio no kuona uri ukoragwo haria mutu ucio warire kure wa munyoro wa kwamba gushira mushii twambe tucokaniririe tuma hau ri tukiaja guthie cikuru niguo na inde twarikiririe gwi form ri niguo twa host andu aria angi othe magioka mushii wa munyoro niguo kugatiriri ni twaja gwika atia kugatiriri toithwe niguo ni twenda kumaja niguo tukiaja guthie cikuru tukihostwo ni mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuma ho tukiuga atiriri twi hamwe riu ri nitoje gwetha ki arata kundu guothe tiguo twathire ki tiguo twathire coast twacoka tugithii mathai-ini twacoka tugithii western na no tugithii githii na no tugithii Luo Nyanza na no tugithii north eastern na no tugithii Rift Valley Kenya yothe tuthiuruke koguo yes anja nino twina mubango at the right time na ni urona uria kuragithii andu no maaice giceranira makiendanaga niguo tunyitane tukona kindu kimwe movement ira iho akarua ni tawamenya thaici andu ni maretigira muno mundu umwe ugukira thirukia kiugaga kiagitaga andu akimabangaga no this time dinaya kuria andu ni maretigira kaundu kau nuria maronire andu marenda riri movement ya Kibaki whereby Kibaki was not the most charismatic jugana gikuya tiriri Kibaki ndari ati umwe waria mari ikwihura githuri ni no hote kwaria no hote gubanga andu utuko uguo ngira ma MP nyithi mubangi uguo na maseneta Kenya yothe no hurira andu othe aca ari mugi no ni andu angi mamonire makiona talent makiona ihi Kibaki ni kunengerwo anengerirwo utongoria ti utongoria ethire ni kunengerwo negeririo ni aria peers ira itagwa tiriri one among equals yani ithuothe no tutuike president no tuthithie tuika hari ntubangane ugu ni gwathire na mbere thaici niguo Kenya zimarenda matirenda ringi mundu umwe atenyere uguo kuiyotero mundu umwe aguthuke gwe niwe mugi makiria thaici ri andu mathiro kogwa curo na atongoria na Kenyans na jokenderere ha wega muno tunu ni drero ni andu ingi muno kure guothe ndathi wa mandu marajira bae kaundu kamwe tu mumenyerere mutikae ofirudi andu aingi thiini wa president make sure ni maruta president umwe nie kamera atiriri ti atongoria tu atongoria kaingi ni makomeze office politically guti mundu tangienda ni Kenya nse mara demand nio mara demand no muhaka muko na line up imwe so andu aria mareciria no magayanie Kenyans nio meko demand na reke ngikuire mundu rokarigana na mugambo wa Kenyans wamanyitane marute line up imwe
ucio na ni sore muno nigueta rito riri he mundu hindi ya miaka ta 10 uguo tugithikiri matangatho ma president he mundu weragwo amezoa amejizolea kura mbili hindi yo ni president ngima amezoa moja amezoa mbili no wega tu ni history ya Chibure wa Tsuma ito really very interesting riu ri mundu ukuregana na mubango uyu adimadi no makathi president wa Karura akakoragwo na kura 1-0 turu Kenyans ni makauga atiriri marenda mubango uyu na by the way there's a difference when ni andu marenda atongoria na ni Kenyans marauga 0-2 I am not sure but this time Kenyans nio marauga ati ciama ici ciothe cinyitane cingire handu cibangane na nikio kwena thina muno tundu andu aya angi wa Karura marageria gwetherera no niguo manje kuhura nukuririkana manje kuhura makaje gwetherera atiriri Gen Z no mutongoria wao niguo mamunyite aria maumirire kana atatu makiuga ni atongoria Gen Z me hatha ici tondu mathire makitanjitwo mundu agafuguru nginya gwake nyumba riu ri nikio ni ndirakenerera uguo Gen Z marauga matire na mundu no meho ni andu milioni 10 no matire na mundu the moment you get a leader no megukorwo so the same case marenda muno mamenye no utwathiaga tuthia twarangitie koigo muni akuria na no murenda na no mura propose tutikuga tondu murenda tuge maje kuhurwo na nikio still wa Karura turorio agenda niguo riri twaje kwaria twaje kuhurwo tutiri ithuĩ tũ yatiriri agenda citu ni uhoro wa riri ni uhoro wa afya ni uhoro wa maundu macio mangi mothe na agenda icio cingirika tugikete tweheretio wathani uria wiho niguo tuke twibange so ni maretherera muno ungirwa kuma 2013 ihenya muno ri 2017 mutukuria wiho ri ni mundu very consistent akoe murega muno na narrative gutheca kaundu gutindikiriria kaundu kuga maita 10 agutha Raila Odinga akauga muganga Lord of Poverty muchawi mundu uria waki amuguthaga ndeire kuma 2013 githurano gya 2017 githurano gothe gya 2022 amurorereiye we mwene direct thaici ndari ho no muhaka methe kindu kigia kugutha arathi kunyitira mwena uyu kabira ugateretha athi kunyitira mundu uria ungi ugateretha riu nikio maroria atiriri no muturehere tuthieta mboga ndio tutigwetekera guthio tutirenda kumwera akauga ati mutikirehe kaundu karia muraugai niguo ndikaguthe tutikuga agenda niyo twauga ya mbere riu ni ageria muno gwethere haria mekonja kugutha na ithu tukirite uguo tukauga atiriri ni raia yothe it is the whole republic against one person nigetha njikirie gitonga ri kema kia DCP ri ni kirakorwo gikimenta ayuthia nini kana hi mundu aregana na inyu murauga ti muthomu na mukamuingata na mwana mutugiria mbere-ini andu no njende kuria uroria utondu ndaigua uga mundu aregana na ithuĩ ndinamenya uramaanisha u no generally kenjugia atiriri ithuĩ andu mundu wothe mwithi wina kioneki na passion na umundu mwega ithuĩ ni turamwamukira guti mundu no mwithu turegete ona kira turauga ni atiriri tafadhali ani gucokera ringi ithuĩ turauga andu othe meguthie irebe-ini na kendetiri hau tuno hena thira muingi muno na last time mweshwa Nyandaro ne oririe kiro ki muno ginya agithondeka no mwaka oke atweke assured ndareri hanini aikoro constituency imwe kuna andu 5 aria marugama na DCP kana ward fulani andu 10 ithuĩ hena kaundu kamwe na party leader aneraugire aikohe kaundu karamuthumbura muno makiria party leader witu ni uhoro ucio wa ati andu ni aingi na ni maenda tigiti ithuĩ turauga atiriri ithuĩ tugathi guthikiriria ground na we have agreed as neck mutiraheana na hinya wa muhuko gutiri ohoro wa hinya wa mufuko tondu tungikoguo uria gugathii ni atiriri mundu popular tungia kumuhe na nioka DCP twae kumuhe tigiti no athie ogo ni popular na athie na gitikingi na ntukaga itire turenda koguo it is common sense actually na aikohe kaundu turikaniye ithuothe na tukauga maundu mothe mundu ni athiururuke no ni athi ground athi convince atu atiriri mundu ucio ni sharp mundu ucio no hoti mundu ucio no hote kumatumikira utie mundu ithe turatirika no andu ni moke kahora mategutisha na uru muno moni athi ground what I can tell you mechanism ya tugatumira wakarua turenda for the first time uria twekirwo Jubilee no uria andu mekanire UDA turugaini atoire chance yake ya makieru leke tutikeike uria twekanire uria twekirwo tutikeike mundu macio mothe tuga ma conmanship na maheni na DCT na guikirungurwa metha na kina guthigithania uguo ri ture uria atiriri ithuĩ especially ago ndiraria kure gothe kia makiri kia andu aria turaria guturaria tutikwika uria twekirwo iyo ndu ihiburadia urona kundu andu mathigwe ko interview ati ngoma nomination interview tari cukuru tari maratathi kumari interview othe maguire na munduru turwathi gwika interview ati kire na raia ikuria nduthiwire raia mauga no marenda interview he maratathi wathomete nginya kumbae ndathomete ngithoma degree ya mbere na yake ya gatatu riu na nikura uria wakinyire class 2 kwatuka kinyire class 2 mwamuimire certificate nike mwamuimire ukorwo atiri muramunyita mbaru nike na gutire na muga gutiari mutire kana interview first of all ndo wa mbere guti nomination njeke
Okay. Ucio no ambe guti nomination nije dini ki mundu arenda aheo nomination ina ici kana atuike ni direct candidate nyamu itirisha kinya nomination tu eka 27 kogo le huri ai kohana mundu mangi katagati-ini basi tutio ta kiama githrono tiatha ici nomination ndira kinya no no guo no ri uri ungithie hi ukiuge nyamu yaku unengero kare mufukori no na riu hau no hakonda gathira ganini ngatha cia mwanya gitonga mwaro ngenda kuikia kuriwe gweka ni waigwa nomination cia DCP tire cirekwo koguo mwaro uri kuriwe kumagia ndagika-ini ino ngatho muno makiria wa Karura wa Nyuto na ndagitari bae ni undu wa gukiarira ndereti itu muthingi wa ndereti itu ya muthenya wa muthi na mwena uyu ungi wa studio ngiri na mweshimiwa Njoroge Giboro ni kuma kuria mwena wa Kanjuiri Ol Karau ko ni county-ini ya Nyandarua ro hamwe na mweshimiwa Kibe wa Muigua niwe Secretary General wa kiama kia UUP na hii ngiuka hariwe mwandiki munene o kigeithagia eroreri warora unduire wa ciama guku bururi-ini ona kianyu kirio kimwe gia ciama icio na kia mwena uria ungi hii ni ukuona ta mukoragwo muigite andu ethi ngoro-ini kana mwenda kumahuthira ni undu wa uingi wao kura na kumainithia andu mo hindi ya micemanio na kumahuthira guthoga micemanio ya ngethaniria o ukigeithanagia ke nyambe je mweke uyu gucokeria we ngatho wa Karura na in fact Royal Media Service na makiri Inoro TV ni kuweka ide gaka twarerie ndeto ino ya ekonie mbeu njithe na ciama eke njoke heane ngeithia ciakwa kuma kuria nyumite Thika Juja guothe na ngiri ya postera gikirio ni makinjirie ndimuhenge icio na bae mundu ra kugeithirie witagwo Jude kuma Naikuru na season official gwiciria wa Ubuntu Party ni aranjirira njira no geithia Dr. Bawe Daitari kiruta kiu ni aranjirira kwa mukire ngeithicio njitagwo Kibe wa Muigua Kibe wa Muigua ni Secretary General wa kiama twetaga Universal Unity Party UUP dia rugamirie mundu ithurano icio irariho tondu tutiakoretwo tuthiete through kwa register of political parties na ku register kiama ni wira tedious koguo ni tutiakinyirirwo ni we were overtaken by event no by after immediately after ni twotire gutuika registered mweri wa wetatu 2022 koguo tuire final certificate yetu 16th of March 2022 koguo ithu tuthiete na mbere na kumenyerera kiama gwika recruitment go comply na uria baya kwira na compliance ya kwa register of political parties reke njokerie bae ni mwikite wega muno ureta kiama DCP in fact ngona ngani mwatengerire muno tondronia kia register na ruwa muno whichever the case tanyitira o hauwe nigetha kagakero gaku gathondekwo na kwa thaici ngora tunyitanire na mwandikiti wa mohoro Joel Kimani ari kuria mwena wa Moro nigetha nake atuhe meciria ma aikari iguru wigie ndereti itu ya muthenya wa muthi ni ngatho studio na nima uranyamukira kuma mwena wa Moro guku ni county-ini ya Naikuru muthenya wa umuthi tugikiaraniria na mbeu njithi tukiaririria ndereti itu umuthi itemiria mbeu njithi ciama-ini cia utetite gute mahinda nyitanire na mbeu njithi nigetha tukiigue uge wao kurokuhiriria twire maritwa maku na yutwire inyu muri ta mbeu njithi muri na itemiriku ririku ciama-ini cia uteti muno makiria hinda-ini ri ciambitie gukoro ikiombo hama ritwa njitagwo Anne Wanjiko kana Kadot na ndi mbeu njithi na wa mbere njugi atiriri mbeu njithi ni mahuthikaga hindi ya siasa na njira njuru ugakora riria kiama kirathondekwo nio marendwo muno nigetha makorwo makimobilize na makorwo makikira kiama rugari no hindi iria kuragaywo resources ugakora mbeu njithi matirakorwo makihucicwo okorwo ni hindi iria kuraheanwo nomination ukoraga andu acio magikio nja ukahewa andu angi matonekire nginya ground makiendia nginya kiama
na hihi muri ta mbeũ njithi mwiri na numbers niki gituma mwage kumba kiama kianyu na ona mwirugamie handu ha kwihocia na ciama ingi thina uria tukoragwo naguo mbeũ njithi ri no turugamie mundu witu no ukoraga ni tugayukanagio muno ni ateti aria ringi mena mbeca ugakora ringi nie ndi muteti ri ndarugama ri ndire na mbeca cia kurugama koguo ugakora turakorwo tugietherera ati no kurugama na tuona twarugamia ri andu mathia kwi mundu uria wina mbeca koguo resources ni kindu kimwe kia mbere kiria kiratuma tukorwo tukiaga gukorwo tugisupportana ithu enyewe nigathoreke nyitanire na mbeũ njithi ungikorwo gikwiririo twire hihi itemi rianyu muri ta mbeũ njithi uteti-ini kana ciama-ini cia uteti-ini ririko Hamarĩtwa nĩ Samuel Ngoge muikari na muyuthi wa kuma gũkũ Moro he itemi rĩrĩa twagĩrĩirwo kũnyita rĩ gũkũ Moro twĩ ta yuthi rĩ twĩna itemi rĩnene mũno nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo decision making -inĩ ya o kĩama kĩrĩa kĩrathondekwo o muyuthi wothe agĩrĩirwo akorwo decision making akorwo metha-inĩ ĩyo ya kũgaya niguo o muyuthi agakorwo nĩ ona o kĩrĩa agĩrĩirwo agĩe na nĩ mũrona mbeũ njithi ta mũrakorwo mwĩna representation nginyaniru na no mũhote kwĩrũgamia mũtekwihoka ciama ici ha representation niĩ ndĩraigua tũtirĩ represented ũrĩa yagĩrĩire twagĩrĩirwo tũkorwo na kĩama gitũ kĩa ayuthi kĩrĩa tũrĩthiaga nakĩo metha-inĩ tũkahota kũgaĩrwo ona ithuĩ cia itũ ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV ũcio nĩ uge wa mbeũ njithi kuma gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩkorwo magĩgĩtarĩria hihi itemi rĩrĩa magĩrĩ narĩo ciama-inĩ cia ũteti na mũno makĩria makĩenda ona makuruhanio ũtongoria-inĩ na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna Rigatho Joel Kimani wa Njuguna na maundu meri inyue ene ciama ni moigua andu ethi marauga matiraigua mari represented ciama-ini iria iri guku bururi na undu wa kere makauga mumahuthagira hindi ino ya kiuteti kana hindi ya campaign macungiririo mukigaya noguo keki ya kiama onao makoragwo magikorerwo no ruitiki hari kaundu ii tukuranagia haha andu ethi otoguo waigua na kuria Moro makiuga riria mamuthondekera keki na mundu aingira thirikari-ini mumaheaga ruitiki hii ni mukoragwo hii na mwina wendo ucio wa kuma-empower kana no kumahuthira ni undu wa uingi wao na hinya uria makire naguo gitonga wa Mboire Kenyambe ngwire uhoro ukoni ciama na makiria jarie uhoro wa Universal Unity Party kimeria kiama kiria kiho kuringana na kiama gigithondekwo political party kikiregister ni ukuigwite baya kwira kiama gitithondekagwo gikia njuja gigia gwakwa mucii gikia baba gikia uri ungi ndungi qualify na nikio ndirakwira ku register kiama ni undu very tedious tondu kwendekanaga threshold irendekanaga ni ati kiama muico-ini kirikorwo ni kirakorwo na national outlook nikirorete mwena wa youth nikirorete PWDs nikirorete atumia na nikio kiama githondekwo ni gukoragwo thiini wa governing council kana neki yakio niri National Youth League niri Women League niri workers rikurigana ura tuthiete meaning that mwena-ini wa youth for example ta thiini wa UUP hena ligi imwe very strong irugamirirwo ni mbeũ njithi ta wa gwiciria wa gitu etagwo Engineer Macharia from Nyeri uguo Youth League koguo nekirira ireka decisions ciayo kana ria tureka decisions icio ni kutuheaga na youth ni mahetwo itemi nene muno gucuguriko maundu ma kiuteti na input yao thiini wa kiama koguo riria turaria uhoro wa mbeũ njithi na mukageria ta murama encourage mathii mathondeke kiama kiao ri is that unit ya mbeũ njithi it becomes hard kurio ni kumarituhiria no kuru thiini wa ciama icio twina tugitara DCP ni rokire thutha-ini political parties iria registered they are about 90 by you can confirm it uguna registrar ni 90 political parties na cia no guo ri mbeũ njithi mena ihinda riega muno kana mena chance njega muno mathie DCP mathie UUP mathie kuria kungi koguthia kitandifo riu thiini wa individual party nikuo tumacugurikagira kana nikuo twagire kumacugurikira me uyuthi ucio wao ri
ukuthika atia thiini wa ukuria wa bururi through kiama. Are we together? Na nikio turoiga atiriri thiini wa guthondeka thirikari thondeka kuo ni ciama kana kiama. Ndoiga ciama kana kiama twari horo wa ciama ni coalition. Na baenie kugite it is very hard kaida-ini gaka kana kuria turorete tuge 2027 kiama gikaruga magigika kiuge ati ni kiarehe mundu kana nikio ya thirikari gigika. It is almost impossible now kaida-ini gaka kana hinda-ini riri ati kiama gikoya gigatuika no kirugame na kiwe presidential gigika no mwaka wako na coalitions. We are in agreement on that. So in that either toke thini wa coalition kana ciama-ini ni ndiraji youth. For example UUP ithuĩ tuna structure njega muno ati youth ni tumahete itemi nene muno tondu niguo youth ni rucio rwitu future ya bururi thini wa youth. Na ni I'm in agreement na bae akiuga turathi tumamentete no riu ria ciikite kamuira undunyukithie ni ati ciama irathi toria ndaigua muiritu muiga ciama ingĩ ikamarituhiria muno igatuika no mwaka akore na mbeca ikamahũthĩra na njĩra njũru ya kũmatunya na matiri. Koguo most of tariu thĩinĩ wa UP ri we are ready nginya gwateithĩria ayuthi acio tuoka itĩ-inĩ kũrũgama itĩ iria ciagĩrĩire either nĩ cia governor nĩ cia senator nĩ cia MCAs women all these things. We are ready to promote youth itu as much as possible makwa icio tondu ni tuna future thĩinĩ wao. All right. Ngĩũka harĩ we mwecimiwa tondu hihi na no rĩ gĩtwĩra we nĩ kiama kĩrĩkũ hihi ũrona tarĩ kĩo gĩgatuĩka bathi yaku ya kũingĩra kũrĩa Kanjuĩrĩ no mĩaka ĩrĩa ũkoretwo ũteti-inĩ ciama ici cia kĩũteti nĩ ciaragia wega mũno rũrĩmĩ rwega mũno makĩria rĩrĩa andũ marĩ ũteti-inĩ kana hihi rĩrĩa cirombwo no rĩrĩa mwathiĩ harĩa nomination amwe anyu nĩ tuonaga nginya magĩtukũra na haro na tukona hihi mundu waimwo tigiti akarugama ari mundu kiumbe na akahetũkana hihi ciama tondu ni njwe wanakĩingĩra kĩmwe mutaratara ũyũ wa nomination andũ aya nĩ macokaga kũmũkunyanĩra. Thengio mũno Gĩtonga wa Mbui na wa mbere ngwamba gũcokia ngatho kwĩ station ĩno ya Inoro TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ĩ part itũ ta andũ ethĩ na kũrora mathĩna marĩa tũgeragĩra. Wa mbere nĩ ngwamba kũrehe ngeithi ngũretwo ngũgeithia mũno nĩ andũ a kuma kũrĩa Kanjuĩrĩ makĩria nĩ jeshi ya andũ thiĩ kũnjĩraga ũmĩtambũre mũno ya handũ hetagwo yũmĩrĩrie kũrĩa ngĩa Kanjuĩrĩ kũrĩa Tumaini na kũrĩa Ngorika. Ta chairman nĩ mũhagũre wa wĩyũmĩrĩrie kũnjĩra ĩrĩ Gĩtonga wa Mbui nĩ tũmwĩroragĩra mũno ũguo rĩrĩa kanyamũ kauma na ithuĩ gaikagia na haha tũkarĩaga. Otherwise tũtirĩ na ũru niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩboro MCA namba 2 wa kũrĩa wodi ya Kanjuĩrĩ na niĩ ngũkĩra haha Gĩtonga harĩ ndereti itũ nĩ wanjogotha mũno nĩ tondũ ngwĩciria nĩ ũĩ karũgano wakwa hanini na ndagĩtarĩ Mbae ngwĩciria areciria nĩwe ũracakithia kũrĩ niĩ. Nyambe njuge wa mbere nĩ ngenete mũno nĩ tondũ ihinda rĩrĩ tũtirĩ ageni mũno maũndũ-inĩ maya ma gĩsiasa onakorwo ndĩ njamba njĩthĩ kana mũndũ mwĩthĩ na mũtongoria wao nĩ ndarĩ kuo gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga gĩa 2022 na toguo waiga nĩ twereirwo maũndũ maingĩ mũno twĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA tukĩrwo gũtirĩ mũndũ ũkaimwo haki yake o mũndũ wothe nĩ akaheo haki yake na kamũira nginya hau ngwĩre mũkũrĩtie na ndaigua gĩthoma mohoro wauga nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ matirandĩkithia ciama ciao. Ngwĩre kĩama tikĩo kĩna thĩna andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩama nĩo makoragwo na thĩna. Na wa mbere andũ ethĩ tũngiuga nĩ kwandĩkithia kĩama kĩndũ kĩa mbere kĩngĩtũritũhĩra mũno kwandĩkithia kĩama kwa ORPP kĩama kwandĩkithia kĩrenda ciringi 600,000 ũguo mũndũ mwĩthĩ kũmwĩra athiĩ akandĩkithia kĩama ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno harĩ we owing to the fact that mũndũ ũcio no arĩcoka gũthiĩ gwĩka campaign
na wa kerĩ ucoke umenye ati kiama kiu wona wakiandikithia ni hingo weranira miatu na we yatangatha ati we wi mutongoria riu wambiririe kumurikwo he kiama kira ndironete kiandikithitio hinge ngi kireitaga inject party mutongoria wake othe icio ramuona uguo ithu tutingitikira kwamba kwikira mutego-ini ucio tondu turamenya niguo rethwo nigetha tuoneke haria tukugira nyitiro uguo tuikarite tutari na nyitiro ni wega muno wakeri njuge atiriri ciama ici ciothe ri ciekuona ni nyingi na o haria mundu mwethe aingira ageire gutikwo ta mukenya wa kawaida na ta mundu wina haki yake tikuga ati tondu ndina mbia nyingi nine ninguthikiririo kuri muheshimiwa kana tondu ndina mbia muheshimiwa ambaye ecirie influence yakwa ground ndiriho kindu kiria gia bata muno ni ndirenda kwamba kwira ayuthi mundu wothe ukwenda kurugama ni ambe ingire macinani eigwithanie na andu amenderie cera ciake acoke gicoka gwiciria ni kiama kiriku ekuingira nie hakwa gwiciria wanjuria kiama kiria njagurite nie thiini wa DCP na ndirakena tondu mutongoria wakwa bwana ambaye guku no he kindu ingenda gwikira caution last time twathogothwo muno na twaiywo thiini wa UDA to ria ngucoka gutaririe gitongari ni ndacokire ngirugama the independent na ndarugama the independent ndacokire ngiukona namba 2 no ni ndari na disadvantage tondu andu aingi mendaga kiama kia UDA no igwo ni ndambire gukorwo ni ndatunywo tigiti na ndaiywo uguo ona gucoka thiini wa electorate kuri andu aingi muno mategwitikia kundu ucio ni kindu kiria ingienda turore muno ti horo wa andu ethi kwandikithia kiama kiao ni andu ethi maingira thiini wa kiama kiu akota riu ni kiria andikia DCP kiensure ati nominations ni igakorwo free and fair na igathi kwi mundu uria wagiriire ngwire gitonga wa mbui thina uria munene muno thiini wa nominations ni gukorwo kiama gitehariirie na ngwiciria hau niho tungiuranirwo na kiama tondu murigo uria muritu muno wi thiini wa kiama ni kwamurania andu aria othe marugamite thiini wa kiama kiu na njira kumamurania nigetha o mundu wothe aigue ni iganira ni kumuhe kihoto giake ati we kura ciaku cirakinyire kura 1000 na gutire kura ona imwe tureheririe na gutire mundu ona umwe uragurirwo njira kana thiini wa polling station aria marugameire githurano hondu hamekire mamutikire ko mundu ndarahota guthoma hondu atikirwo kuriwe atikirwo kundu kungi tuge atiriri leke ciama invest thiini wa nominations na megetha mahote ku invest thiini wa nominations free and fair gukorwo ati kiama kiu kina resources cia kuigana ni hakwa ngiaria na nguheana experience ya kiama kiu twari twa UDA ni twehariirie wega muno na tukamobilize andu ground no muthenya wa nomination wa kinya kindu kia mbere maratathi gukinya polling station kwari thina undu wa keri ginya security yakinyire handu gituika ati matirahota gukinya tondu gutire ngari uguo aspirants manyitane mamenye thigari uri iguka aspirant umwe niwe wagerire thigari na ngari yake agiuka akimaheaga kanyamu riria kwarura hwaini ri kura igitarwo ri ura expect muthigari uyu ekurugama nau ithe ti uria murehire na muhe kindu nie he polling station ndathire hwaini kura igitarwo ngeingatwo na gukikio mahiga no muthigari eko eko ngirwo nyume nigetha kura itarwo ni uku expect ni gucoka njiganire ati kura icio ni ciama na ndiramenya wega muthenya andu matindire makigirwo bara makarehwo mundu na ndararwo nginya kibandikani gia kou agoka gaikia kura so what I would say to make sure nomination iria cigwikwo kafatwirwo na ciama haha niho gwenda marore muno kafatwirwo ku develop a pay bill kana till number ya guteithiriria kiama ithwe tugithie kwira andu me register thiini wa kiama tugacoka kwihoya andu acio tumere tu fundraise ithuothe tuhe kiama mbia cia gwika nomination nigetha mundu uria magireire guthura ndakanaiywo na gutikanagie handu andu megukungio wara right ndaigua warie ta mundu wina kiguoya kiama-ini kia DCP kana hi wahota gukungio wara na tondu ndagitari ari haria ni njui no arandika handu nigetha riria maguthie mucemanio-ini agatemania maundu macio no ngioka hariwe hihi ari kaundu mwakorwo mugiteterithia murauga ati kiama kianyu kia UP na mwena uria ungi kia DCP ati
nĩ mũgathĩkĩte andũ ethĩ thĩinĩ wa structures. Na nĩma na ciama nyingĩ nĩ ciĩkaga ũguo, no rĩrĩa tuoka haha na hau nĩ ndirenda gũteterithia mũno tondũ ndĩrĩ ndiranyotoka, rĩrĩa tuoka nĩ kũgaya keki tutionaga andũ aya ethĩ, no nĩ marĩ iratathi-inĩ nĩ marĩ kuo structure-inĩ, no hoka nĩ kũheana iturwa kana kĩ tutimonaga. Nĩ niĩ woria kĩũria kĩu rĩu rĩ twambaga kũhĩta nĩgetha tũigĩrĩre nyama metha-inĩ. In this case tũretha keki nĩgetha tũmĩigĩrĩre metha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo tũramĩtemana rĩ nĩ kĩũria kĩu nĩkĩo arĩ kĩũria kĩu twĩkaga atĩa thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ tũmatemagĩra ha. UUP ndĩrĩ yakorwo thĩinĩ wa thirikari na ndĩrĩ yathondeka, no nĩ kĩama gĩetereire gũthondeka thirikari. No experience iria ndĩ nayo tondũ mũndũ wothe ekũrĩa oimĩte rĩ twarĩ a KANU, niĩ ngĩcoka ngĩrũgama Juja constituency na ODM. I didn't make it, ngikamũira njũgĩũkĩte kũrĩa ndĩ na nĩ thuranaga. Rĩu niĩ ngwaria wa ciama iria ithondekete na arĩa ngĩkĩonete iria ithondekete thirikari na arĩa ngĩkĩonete magĩka. Ngwĩciria off rate nĩ tũiguĩte andũ mararia hapa na hapa. Icio ya ciama na UUP ndĩrĩ ho tondũ ndĩkĩrĩ yathondeka. Nĩ tuonete atĩ mbeũ njĩthĩ makiganya handũ magatuĩka disadvantaged, especially rĩrĩa twarĩkia kuoya thirikari, kĩama kĩarĩkia kuoya thirikari kana coalition, tũgĩũka kũmaconsider thĩinĩ wa itĩ mbarimbari, kũmahe PS, kũmahe mawĩra thirikari-inĩ ĩyo, ona kũmahe nominations. Ũgakora ciama nyingĩ na tiguo UP ĩrĩa intendi gũgeka iheanagwo atĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ wokorwo nĩ ta mbae harĩa na DCP nĩ aramenya mũirĩtu wao wa tata wake mũrata nĩguo gwĩkĩtwo. In fact reke njuge atĩ nĩ twĩyoneire na maitho atĩ kĩama rĩrĩa gĩakinya handũ hau kĩatuĩka nĩ kĩaga that kind of transparency, ona thirikari ĩyo no mayanjagĩria gũthuĩra, na nĩkĩo wori ĩroneka kuma kwĩ mũthuri ũyũ MC ũyũ, na nĩndĩmwendete mũno wa Kanjuĩrĩ, atĩ rĩrĩa kĩama kĩonire no kĩhotane na makĩanjire gwĩka nominations, makĩamba makĩrwo marehe mbeca. MC mwarũgamaga rĩngĩ mũrĩ atano, no ũkorwo kũu Gacuĩrĩ mwarĩ atano ũguo, no mwe wanyu githĩ ti ũgagĩka atĩa? No hena favor ĩcoka yumanĩte thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩu. Very unfortunate, na niho mbeũ njĩthĩ marakaĩra rĩu kahinda-inĩ gaka tondũ ũngĩena hinya ena oimĩte kũndũ kwĩna mbeca, na in most cases mbeca ici nyingĩ maita maingĩ me mbeca ti mbeca cikorwo ciumanĩte na raini njega. Koguo that is where the disadvantage is. No ya ciama mũkĩaria rĩ ndaigua andũ ethĩ manerĩrwo oguo mũramerĩra, hihi nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ gĩgacenjia, nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkĩ gĩkahanĩka mwage kũmakunyanĩra hihi twa ũndũire ũrĩa maũndũ manekĩka? Nĩ gũcenjia kũringana na ũrĩa twĩkĩte rĩ, gũthiĩte gũcenjetie mũno. Ũndũ wa mbere nĩ ũkorwo nĩ changes cirathiĩ na mbere cia mbeũ njĩthĩ tondũ they have played a bigger part. Mbeũ njĩthĩ ti gũkorwo marakorirwo nĩ UUP kana nĩ Gachagua kana nĩ arĩa angĩ marerwo meke, manjĩrĩirie kwĩyeheria rĩrĩa marĩkire kuona thirikari nĩ yathondekwo na makĩanjire kuona ũrĩa ĩrathiĩ na mbere, nĩo manjirie kwĩyeheria. Ona tũtarĩ harĩa tũkinyĩte rĩu, mbeũ njĩthĩ nĩyo out of their own, matarĩ na mũtongoria wao, matarĩ na matarĩ na leadership yao, nĩo manjĩrĩirie protest na gwetha mweke wao thĩinĩ wa thirikari. Andũ aingĩ rĩu tũroka gũtake advantage tũkĩmeranga tũrorete tũthiĩte naku, no nĩo in fact manjirie kũrehe change ĩno, tondũ change kwanjiria gũka it is inevitable. Koguo rĩ nĩ kũrĩ mekũmatekera advantage kũrĩa marorete na whatever, na koguo ningĩ mera matuĩka consistent these ciama-inĩ iria mũtaratu atĩ nĩ mbeca mũrerĩrwo kũndũ mũiguanĩire atĩ ithuĩ twaheo haha na twahotana ithuĩ nĩ tũkahota kuoya gĩcunjĩ gĩkĩ kana itemi rĩrĩ na tũkũrie bũrũri hamwe. Koguo rĩ I would advise the youth, na nĩo maretwo mbeũ njĩthĩ, ingĩra ciama icio mũrona cina prospect, cina wĩrĩgĩrĩri, cina hope
mbere ya gwika atia tondu stio ona guga muthie independent ri no mukari kwayo guka mukoro at least mwithaini wa kiama kana coalition. All right. Yeah. Na die niki ndiraigua ta murahuthia uritu wa kura cia andu ethi utiri mundu ciuthitie na ni waikire ari kaundu rahe ahe na ndire utwambe tuikirie ngukuhe tu ndagika imwe nigetha tuikirie guga atiri Gitonga Wambui ni ngira yuthi matige gwitigira o mundu aingire kiama kiria arona gikiega tani no igwa ndauga ndi thiini wa kiama kia DCP no menye wega he window itakoragwo ihinge na hau niho ingienda ku insist ati tungiona gutirathi uria tutinekwo justice mundu no acoke arugame independent candidate na akorwo thiini wa githurano kinene kundu cio ciama kiria wira uria cigukorwo naguo murito muno ni gu convince andu ethi ati masirahi mao ni matuika catered for uguo na kiama giakwa kia DCP ni njui na to ni njui ni tukurutithania wira muno na mbae na ni ndakena muno tondu ta last time twaria ni amikire sure ni follow up ginya Nyandarua akirehewe mwene tugika mucemani wa aspirants ni njui ni kugukona ihinda iritu muno ria ciama gu convince andu ethi ati nominations ni ciakorwo ci free and fair na riria tukona ci sawa no guthie na mbere na ndigwiciria ni gugakorwo na mbara no hau ni turarora muno thiini wa nominations. All right. Alasia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ni njui we uramereria matagiturwa o giothe na uragithie na mbere na kurumirira ndereti ino ona makiria we mundu mwithi uri hau na uragithie na mbere na kumirumirira na ugakorwo ukiuhigio ni aria twina guku studio twambe tuikirio hanini ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Niuretha mucie uria uturite wiririirie Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku buroti na 10% only balance yukaheyo mieri 12 na ciena ready titles mari na buroti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors no mari na buroti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Maema hiyo masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House Dhimone 0719881887. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Modern Furniture Pacific Carboni hora ni hareo thodeki na wedia wagetekia Lick Liner kiobetwa na shuma dito ohamwe na heavy fabric spring cushion na high density sponge ohamwe na itigeta antique sofa chester seats dining tables TV stands coffee tables itadana double deckers na wagora twakurehera ohakuja headquarter itone Kiboruiro Nyujure wa Nibs College Nyeretwero Rengo na Naikuru to section 58 Dhimone 0716-335555 Kana 0748-486829 Website ne www.modernfurniturepacificltd.com Modern Furniture Pacific Hammering wood, your style. I always tell people, guys, it's just advertising.
We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn, because they are in a hurry to grow. They are in a hurry to push themselves for, to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works. And sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kwigwatira rwimbo ruru tasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro ni mushi wa aini othe. Guess what? Tumekana fi nitawakinya anguka na hoduraina musie akufarju akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine finish kumalo kufinish the baddest the illest the craziest dance show tukako na woko huo mwena wa 254 ne dashi mwaki gota 10 each and every Saturday jiko hada dinashara na nudhugoko kwa session hiyo number 1 TV station. Kathacia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthi na mbere na kunyitana na ithu muthenya wa umuthi thini wa ndereti itu ya itemi ria andu ethi thini wa ciama cia uteti muthenya wa umuthi. No mbere ndaya no wega tombe tuguthuka kura mwena wa Murang'a tombe tuigue uge wa aikari a Murang'a ni tugucokereria tuthi na mbere na ndereti itu muthenya wa umuthi. Gatho muno makiria ukinyamukire mwe kuma kiharo-ini gia Kimorori. Kiharo gia Kimorori gi thiini wa tauni ya Keno, na kwa ihinda riri muhuri mbica wakwa angikuonia ni kwina igongona ria kugacirithia ikundi o hamwe na andu ethi mwena uyu uhoro uria urakurikana ta empowerment uria urehetwo ni munini wa president niwe Kithure Kindiki na uria wirigirirwo ihinda o riothe kuma riu. Indi kwa ihinda riri tukingira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi ngwenda kuigua kuma kuri andu ethi kuhiriria haha guko ni kwa Inoro TV tafarira ya uge waku. We ni urona andu ethi ta mena hinya wa kuhota guthondeka kiama kiao na gitikirike na kihote kugarura utongoria wa guku bururi-ini. Ni hamarita makwa titagwo Gatune wa Mwangi muikari wa Ukeno na muruti wira wa Ukeno. Uri ngiuga ni ati ciama ciana koroho nyingi no riu rita ri no twende kuona ona kiama kia Gen Z na kio gikirite na gikaheo hinya haria mbere tondu riu gukoraga riu aria me haria mbere nio Gen Z no gukurungu okoni Gen Z fulani renda kuinja kiama fulani matirahe mweke wa gukoro haria iguru riu kiringio ni Gen Z makona kiama kiao gitari na gitegemeire gitari tira ibo ko kihau gatagati na aria me haria ningi ukoraga kwina ayuthi angi marenda gukorwo nio atongoria no riu Gen Z makiga matina atongo matire na atongoria riu bado kota gukana kiama kiega giko kinitiro ningona hare wega ahagirire na kwa ihinda riri turona ciama ni irekitie kumbuka ni iranjia kumbwo hihi matigucererwo tukierekera mwerekera wa githurano kinene. Reke njuge matiri acerere tondu Gen Z ni andu me chap na no ukorwo ona magingera ona ni utuku mwe rucio mahota gukana kiama koguo magindira mari oho tiacerere. Ni ngatho na njitikiria kuma hau nyitanire na muikari ungi o guku njigwe mawoni make iguru rigi andu ethi gukorwo makihota kumba kiama kiao weru guku ni kwa Inoro TV. Mawoni maku? Mawoni makwa njitagwo andu ethi kuma gikaro giki kia Maragwa no undu uria ingienda kuga ni ati thina wa njamba njithi ukoragwo wi kindu kimwe matire mahota gwicokaniriria o enyewe na mambiririe undu mekuhota kurikia naguo. Riu no ngithara maundu maya ma mirurungano thina ukoragwo imwe ni mwambia kaundu ni gathii uria gathii no ni mwahota kurumiriria nigetha kaundu kau muhote ku achieve the objective. Thegi ya mirurungano uria ikoretwo ikuo ri tungika mathabu thaa ici nginya gaiga tu achieve ki
akoneta maundu maya motetire niriro jamba njithira igo makiuga maraga sagua mara Matiang'i gutiri hindi marahota gucokanira makauga mundu umwe ni aria angi makauga president uria wikuo kiuria giakwa ni atiriri niri mbeu njithi ikahota gucokanirira nigetha undu uria yambiriria point A ikauririkiria point Z ingimatara na undu umwe tunyitane na tuhote kwiyumia tuyohe mithiori tutekurwa ni kimundu aratamburukiria guoko kaheo no turore rucio rwitu na rwa ciana citu. Nĩ ngatho na niuge kana mawoni ma aikari guku Kimorori muhuro wa kaunti ya Murang'a ngigucokeria mwaro ni njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira kuma kuria kaunti ya Murang'a. Tugicokereria guku studio nĩ ndaigua mutongoria wa andu ethi Njoroge Kiboro ena guoya muingi muno makiria ni ate mureka niguo gutigirira ati mbeu njithi ni makorwo makimwihoka na ni mahoka waragania wa ciama iria ciekuo. Ndu wega muno wa mbere nyambe njuge ndathikĩrĩria muno mweshimiwa nyambe njuge muthuri ucio ureuga ri we ndigwa hinyiria mbeu njithi muno hihi guti undu manjagia makarikia ona maandamano marekorwo uguo umwe kauga ona ni ndire su twi haho uguo ni undu wa kaundu karia kanjirio ni mbeu njithi Kenya igicenjia oro rimwe kuma last year June so ni ndenda kuga atiriri na tutikagwe mutego uria andu marenda tugwe mareka kaundu uguo tondu finally mekuga atiriri no mutongoria nyutwarie nake hau no marenda gucokia mbeu njithi mokire gutie mundu wa mabangire makiumira othe mweri 25 na makiwa finance bill yake ya begwe igicenjia murorera wa bururi wa Kenya so I don't agree with that reke andu matie gubangira mbeu njithi na megwibanga ogo mubangira wa uniguo ciuri wa guthii uguo chini ya majugo na makandu gakaumira reke maundu mathi na mbere uguo icio no wa mbere wa keri ni ndaigua nie Tabaeri nesi ni gathi wikara nek tugibanga maundu ma mbeu njithi na ni njikaraga no he mutongoria mushamba muno wetagwa Wanjiku wa Thega ucio niwe national youth leader. She is very courageous ni moni uria ala mathina maria kigereirio na mashira macio makire igoti-ini ucio na andu acio angi meho ithu twoka tukamabaka twathikaniria koguo ni tuguthikaniria hamwe nao niguo njokire uria mweshimwa arauga ri kadotu kuma moroheka uga hihi niguo guthiaga mbeu njithi ni matumagirwo muno ciama-ini hindi ya siasa no gwakinya ni haria ma nomination ogone ma MCA ma nomination ma bunge kana indo ingi ngoda kwa ciwa njugi atiri nyaji hauri niguo thi haku mweshimwa Njoroge niguo ndikurega wakarura niguo tuire for a long time iyo ne katari statistics youth vijana nona kadra makari ho vijana wa boda boda vijana wa nini mundu agathie mufiro gathakwo makaheo tubesha tunini kimenyeka aya ari maoka kuihuririria na meragwo muno vijana na wa mama kaundu ke hau uguo gauku andu uru kari ho no ihinda ni ikinyu ria kuga atiriri tiro ucio aguti horo wa vijana wa kesho ni raici I would ndenda kuga maundu meritu na litarire mufango ya twenaguo wakurwa ni riri andu mahathie marikira githurano-ini ri ti othe magathurwo niguo hena mauka na baigirira twinya ithano na njoke insist umuthi ti andu othe makarugama he andu mbeu njithi very good qualified na tutie kuonania andu atirira hau tutherere to mundu othe mutongoria no mwakathia karugame turera andu mathie makore atongoria twa county coordinators yaitu na atongoria tu aciama mathie mauga nie ndenda kwirutira ukuria kiama arute wira erutire ukuria kiama to mwaka rugame ati niguo kaheo kanya haria mbere ni mathie tundu ni professionals na mundu hiya nera igwatiri ena maratathi mangihota hihi kuheo wira wa CEO thiini wa county thiini wa national government no aheo bodi mundu ni turamera mundu ni athie auge atiri nie ndenda kurutira kiama wira tondu to mwaka ningi twire andu othe ri matete ati mundu ni gweithweke ni mundu wi ngumori no makauge ni arugama giti aria mena mwito ni marugame no angi maraigwo no matumire kiama na undu ungiri mathi na mbere assurance itu nino going forward no go ni mutogori netekirite ogo ni kaunti twathinya ndaro kana na Ikuru kana Murang'a ri aria meguthie marugame mathugamite one assurance ya mbere ni nomination na ngiwo uguo ri ni ndenda andu makindoro uguo ri please ni ngizathire cukuru agi magathio cukuru guthomera warimu umemerekia guthomera maundu mangi ni ndathie guthomera utongoria na wathani leadership politics leadership and government kwanja utetine guthina guthondeka thirikari na wathani tondu that is a connection itago politics leadership and governance uteti utongoria na wathani niguo riu mundu oya giti athanaga na utongoria na uteti ndenda kuga atiri iyo niyo expertise yakwa na turaugire atiriri tungainira tuhire chance
iri gituga twekirwo gugithiona thaa ici ri nithio twiho twakiuga atiriri twenda twanjani na rwa thini wote ti tubange wega kiama giki twina kio kieru ari othe matakahota kuona iti matagacagurwo tondu there are very few chances ya gucagurwo ogo ni andu 11 ni tukama consider thini twanjiriria na kitu county cake ya county tuikarethi turania atiriri governor ni ahota women rep umwe senator umwe abunge iganona ma MCA haya ni maira mariko mekuo twaje kuoya twaje kuga atiri hena deputy governor hau hena mundu gwitwo CC 10 hena macio 3 o county niguo hena ma director hena ma advisor hena board cia county andu aria makorirwo cia maini aria hihi turongo shuari kwa riama mundu ni aciro na kura 500 ri kana matara kana ona ngirire MCA ri kana MP ni aciro na kura 500 ri ucio ni mutongoria andu acio tumoe niguo tumonagia atiriri ti winner takes it all toria mahota mathie maikagia ria ngimateke ona umoke tumashairire tumafange leke jokerere ringi he county ya Naikuru tondu no njuge to ndemiwe nominated hindi ya maumire list wakarwo itokona ni brother ya ngania ni sister ya ngania ni bodyguard ya ngania ni driver wa ngania andu makarakara turauga atiriri we ongono wa heo no wahota na ri othe nominate andu ao ni andu athure riu twakirigwa atiriri we wacagurwo no uthi woe turukire na mushara thio woe sister yaku runi athia geke biashara ndungikorwo we no wacagurwo no urenda sister yako athi nominated he ukora na umaheni muingi muno wakarwo nikio marakaraga makaga hope but I want to tell us today adoitu tutingikwa ngoro maisha tukwete ko tukiuga atiriri gutiurukagira leki twitikia atiriri hena chance ingi Ngai atuheire twi muoyo ni tore andu marakua ngoro oi urathi kanitha-ini ndarora andu acio turugi ningithomeire uhoro ndarora uguo ngoro cia andu acio Ngai makagagoire mari wa Ngai riu ningi ni okaningi utuheni ura tutituhenagia ha kanitha-ini tukiragwo mwathani agocwo ukaigua nduri ti akenu ni arakaru ni ngakimera atiri oi andu aitu please riu utamaithirire tiga kuhanda ona Saul weherari Daudi ni agiukire riu ri mutigakue ngoro tondu twagikua ngoro ri andu magathia woshi wakarura magathia woshi turige irone tumakagiko riu andu Ngai ri andu Ngai twakua ngoro tumenye tugutiri undu mwega wathi na mbere ni twahenirio hindi iri ingi ni twahenirio rita riri ona ingi kwa rita riri kurari kuru muno ni he fatai ndu no henirio kiharo-ini kuria nona kiharo kuria kwina tent ku ngihenirio ni undu ungi hatu andu mahenirio kanitha gatagati haria mbere-ini haria mundu na nikio wiragwo ni wakarwo muthinyagire muno ahunja ndimwire please menyagira muno kuhe mundu haria mbere haria nona haria haithirio maguta daisi haria kireini mathabahu hega mundu haria mbere ni gurire mehia makimanyihanyire ona henania ri tondu wahe mundu haria no acure athia henanirie mathabahu na kuhenania ni ndingitikira ona ingiro thia haria iguru nditikagira ni thia haga ugatire ona ngode mundu wa Ngai ri maguta makwa ri matikinyerie tamanyu tondu no guthika undu kaundu koru kabeni haria ko heaga mundu haria muteti haria mbere mutikamikire arugame haha mbere nguga atiriri andu mahenirio kanitha-ini the way forward ni no ndenda kuheana assurance ithio wakarua twi haha tatongoria aria meku kimera giki na turauga atiriri no makatwike maundu mega no augire atiriri atetina ite cia macoteti ciothe ni cia korana meitu na andu akuhenania let us be fair let us be human tutigutura ukutakaini hindi itu no igakinya tweherere hindi no tuikua karurari twenda kuheana assurance na tuko turi haha show-ini no turiukaga atirita riri gutire mundu mwega mundu wothe mwega kuma mashinani ukurira twarikia na county cake wakarua tuoka national cake tukorege Nyandarua Naikuru irahe ciana igiri umwe CS niguo umwe PS mathima habatite tuke tunyitane twarikia Nairobi wakarua witu ri henya mushite ko international missions niguo hena gitwatubanja mundu akauma Nyandarua akuma Murang'a akauma Tharaka Nithi akauma Embu akauma Kiambu akagera tukaba tukagana keki ya national ya county twarikia tongoria itwari othe aria ega ri tukamarikire hau ndauga ri kuma umuthi gutire mundu mwega ukorera uria andu morire hindi ya Jubilee na hindi ya UDA mundu akahurwo iteke atongoriega makahuka tukamanina ground marioka twarikia national tukamacunga angi tugatumana nja tukamera wethia basi da kundu kuna niki niguo tuonaria atiriri uria twekirwo tutikwenda kuika that is very very important ndona hena empowerment ya na Murang'a akagwira wakarwa tunu wega kurikiria hau wakarwa itu riu waro empowerment ere ari mutongoria wa bururi ira ni aroragia akawe arahorete muno na the first time raginya arandikaga speech no na riu hindi ria ngiaragia ukuria barabara-ini ngucia arandikirwa speech tu aroria atiriri oi murakinyingata na heko hi ha ukorwo ni agent wa Destiny na ndio nikinende muno kuweta Destiny Ngai ni mutumite nendete muno akauga atiriri na murakiuga thie na hihi ni Ngai atumite agent of Destiny ni kuga ati Destiny ni kirugo kirito muno akarua Destiny ni kindu kiungai kiria ekirito maguta atongoria andu right
akauga uguo acoka rauga atira ndu wega gubara but respectively what are your reasons arauye na gitio njira ya tiriri niki kiatuma mwende thie reke nguhe kia mbere nona empowerment ici kwaria mabere ya ngai wakaru aiko kira ndukara karia andu mbeca iria ciranangika every weekend kindu gitari ho ucio ni urogi uria atumirire 22 no urogi nducokagirwo urogi mburu gutire wonaga ciekuo nga urogi ucio ndungicokerwo no acanukirwo tene aragire gucokirwo urogi rekire maboga andu thi gutwara tunyamu tuto ya twatoro hau ati tubesha 64 iria ciragayanwo tiga kurakaria andu hindi urauga atiriri gutire mbia cia cukuru mundu ri toiria hetwo mbia kuma hindi ya uhuru ri sade ne gutire mbia to ni ratoro ke nyamu iyo ni digimete economic empowerment ino no wosh hadu ino naugira wosh ino ni wosh ri afio wenda kuheni andu no ni wi thini waku ndwahota no urenda guthuguthania woneke politically relevant nona uratukania wathani ni njugire ndire haina andu matere matiga siasa woma siasa wa oya thirikari he kindu kiu umaga siasa inici urona siasa cia guthiuruka guku ugathiuka mimi nimeweka ndio hii ya kesho itakuja hiyo ni siasa ucio ti utongoria na wathani na nikionire some of us twageria kuheana mubango turuni the expert wa deliver ndagie kugatiriri wira ni urutu uguo county 47 ndicikiro haha o ministry ni uge nikireka o county mibango yothe miradi ni ikiro online mundu wothe eonere hehe andu makiona ihu gutugo twamenyaga mbae anga nuoka muno no ohiga ngimera gutiri wira ungirutika na siasa ta icio riu ri ni andu nekio maharakara hindi uria watuika respectively tell me no ngeri kumira atiriri ni maundu ta macio bia gutire no comment cia kuhura ibata na ndumo ri bia ni ironekana na maundu macio mangi maingi muno koguo ri please ni tuheana itio guku nikio raigua riu augire respectively tell me why I must ni tundu ta tuguo turarakaria andu makaigwa marakarire na hindi twero ina voice ina vwa karurari hati mundu rauga ciana ni ngu gutire mundu uragweta okay ni tugucoka hau ndagikini na tambetikirie gitonga wa Boy Mwaro nigetha nagwo tukao tukigwa uge wa tongoria aria kiri nao muthenya wa umuthi tukirora itemi iria andu ethi hari ciama-ini cia kiuteti Egatho wa Karura na ndereti njega mwena ucio ngi wa studio na tugithie na mbere o haria tutigeire na ni ndona muno wa hia hio horo wigi economic empowerment na no gukuhe ndagika cia kwaririria hihi andu aya ethi uritu uyu wao wa kura ici marauga ni kindu milioni 15 hi magithie na mbere na kuyandikithia ni ukuona ta mangiuka kiama-ini ta kianyu kwa muhiano mauge turenda kurugamia gitonga na kura ni ici twina cio wina maciama ici cia kiuteti to ukiragwo kiama ni kia mwene wina mano metikire riu kwanyu kwa muhiano kwa munarugamagia Njoroge gitonga okerwo turenda gitonga wina mano mundu gamie hihi nima uhoro kura cia mundu gwitwo the youth kana aya tureta andu anini ni nyingi muno no indi no 2022 aingi matiathire guikia kura tutue ni itumire ko cia tumire tondu ona korwo thirikari ino ikuo ni yoire youth mari anini muno matia participate fully no ngwicine kurakinyira handu makiona tondu thirikari ni yatake over na ni yanjiriria kuona uria kurathi ni macokire makiona anga kaida-ini gaka ri ni magirire gukorwo mena itemi nene kiundu kiu natural ni githite na mbere kiumirite uguo na nikio riu kaida-ini gaka tura encourage ta kiama UUP ati youth ni mathie na mbere kuheo kura ciao nigetha makahota kuruirira nafasi yao ya thirikari ire yukite iria tugoka tuthondekete 75% ya youth mari ikao enyewe ni constituency imwe ina inya mwingi muno ona no mare president no mare nginya president no mathure nginya president o enyewe no megwika atia ni moke ciama-ini o turia bayaroiga kana ithuĩ turoiga ithuĩ twĩrĩndĩ kumahe mwanya ũcio mweke ũcio wa participate thĩinĩ wa guthurwo na guthurana na guthondeka thirikari koguo ri ni tuge ta kiama for example ithuĩ ta kiama in fact 75% ni tugite ati ni tukumahe nigetha nyotoke wega ri
wina makwa muhiano ingithie reke tuthire kia mata UDA thaa ici nituramenya hii murirukia wa federal 2027 ahota gukorwo ari president William Ruto na utuika matikianiriire kwa muhiano wina mathaa ici ingithie kiama ona kirigi yake na njuge ndi na kura cia yuthi thutha wakwa no metikire kwira president kwa muhiano horera reke mundu uyu mwethi aingire president kana wira wa ciama ni guthukagira andu ethi ite ici ri guku thi riu nayo iku depend na leadership ya kiama na nwaheana example njega muno ya UDA UDA ni UDA na ni tumionete na ni ikite ni mundu wonete ibuku thomete ri ni ukota kwari uhoro wario no ibuku utathomete ri ungenda kurithoma ni getha umenye kiria githiini ni tiguo koguo ri ta UDA ndungithia te ukarugame ati mahe youth chance it is next to impossible mekwenda matwaritwo uguo no ciama ici gitoro tu na ciama nyingi ni maigire iyo turuiga ni mathi maigirite DCP UUP iria ingi ciama makota kuona ati ni mahe nafasi njiganu and they are welcome. All right. They are very welcome. Ukwendete kwaria uhoro wa empowerment. Kau niko turirikiria nako nigetha atutigakĩogomia ndereti ngĩũka harĩ we mwecimiwa kũrĩa macinani ona rĩrĩa mũraria na atongoria ngera maramereria mataitirwo itiganĩte rĩrĩa mũraria rĩrĩa ũguo mũrakinywanĩra gacai nĩ ũraigua ta mena mwĩhoko na ciama iria irĩ kuo na makĩria iria irĩ mwena wa mũng'ethanĩro tondũ cio cironeka ciũkĩte na kagoti gauka kamuhonokia kuhonora Kenya mathina marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Thengio mũno Gitonga wa Mbui na tuikairio haha no ndirona andũ akwa kũrĩa macinani ũrĩa maranjĩra harĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Dishon wa kũrĩa Kang'athi aranjĩra ngeithia ikari othe akanjuĩrĩ ndĩciria nĩ acererwo hanini ndegũkorete ngĩgeithania na jeshi ya nduthi ĩyo ya harĩa wĩyũmĩrĩrie Shabani Muhagũri aranjĩra atĩrĩrĩ ira muheshimiwa ambaye twina bata mũno na kiama kia DCP na ni turagi support mũno no anjira kindu kiria marenda kurorerwo mũno mutongoria witu Rigathi wa Gachagua ni ariga guka Nyandarua kanitha-inĩ wa Buru umwe na hindi ĩyo nĩguo ari hakuhĩ kuhagũrwo akiuga arorerwo mũno ma MCA ma Nyandarua ni mamunyitĩrĩire mũno tondũ ni mathondekire watho wa kuhurana na njohi kaundu kau gwiciria gatithiĩte wega mũno na andũ tondũ ni marauga kuma igũrũ nginya thĩ tũcongo nĩ tũingĩ mũno kacongo to kamwe kũrĩa igũrũ nginya gũkũ thĩ tũcongo nĩ tũingĩ ukiuga kacongo ni kũndũ ũcio mũndũ wothe ũregete kũrutĩra andũ wĩra ndagetĩkĩre kwĩingĩria handũ ekũya associate nao oke macinani acamanie na andu nigetha mahe mweke mecagurire atongoria aria mekwenda njuge atiriri macinani andu aria marabatara kurugama ni ingi muno taru gwito kanjuire ingi matara ni njui ni tandu mugwanja no kindu kiria ndira insist na tura insist muno o mundu aheo mweke uiganaine na aria angi kana wi hakuhi na kiama kana wi haraihu na kiama wona woka thiini wa kiama uheo chance yaku ya gwetha kura ciaku ukona nomination iria yekwo ultimately ni yakuhe justice njuge atiriri Gitonga thiini wa politics ni maundu maingi muno mekikaga na ni hinde na advantage ya gukorwo ni ngoretwo ngirumirira oteti kidogo tarau thaa ici kindu kiria kirekwo ni aria makoretwo kuo na hihi aria mena mbia ni kugeria gutengerania na Rigathi wa Gachagua nigetha mundu yohithani nake ungionekane niwe wa murehe taruri tuge ninge gwitu kanjuire niwe wa mu invite oka nigetha ona akithie gwika maundu maria areka thiini wa kiama ri ni akritika perception gati we hakuhi nau na Rigathi njuge atiriri andu kuria macinani thaa ici nioge no the marauga u kana ni ugakorwo wi hakuhi na Rigathi kana ni ugakorwo wi hakuhi na president matirenda kumenya marenda kuona mundu uri ongeruta wira kiama ni kio namba 2 kindu kia mbere ni mundu ukuruta wira namba 2 ni kiama na kiama ni maugite wega nyitira hau hakiama nigetha ucokanirie na giki niki murehocia mathagu-ini ma ciama ati no nginya kwa muhiano riu we urenda DCP ndio itumi cia kuhina iriku ni ugwitutariria angikorwo
nĩ ũramenya nĩ wĩiguithanitie na andũ ta ũrĩa twĩrire ũragĩthiĩ ũkĩingĩra kĩama-inĩ gĩake kana ũrenda harĩa ũkamenya onokorwo ndingĩruta wĩra andũ arĩa mendete kĩama no nginya magũthura kĩuforia kĩu gĩa kĩama ũhoro wĩgiĩ thuti gĩtonga rĩu ngũrehe wega wa mbere definition ya a political party yugaga nĩ andũ gĩkundi arĩa mena meciria mamwe na kĩama gĩothe gĩkĩũmbwo ta ũrĩa wĩrirwo hakĩambĩrĩria gũtirĩ kĩama kĩũmbagwo atĩ nĩ kĩa andũ ethĩ atĩ anga nĩ gĩa ithĩramu atĩ nĩ gĩa atumia atĩ nĩ gĩa athuri kĩama gĩothe no nginya gĩkorwo kĩna national figure na rengo yakĩo nĩ kuoya wathani nĩgetha gĩtongorie kũndũ ũcio ngwĩre atĩrĩrĩ ũtarĩ thĩinĩ wa kĩama wĩ disadvantaged tondũ kĩndũ kĩa mbere tarĩu ona ingĩkorwo DMCA wa Kanjuĩrĩ na ndĩ independent ndathi kũrĩa county assembly thĩinĩ wa committee ciothe cia ũtongoria wa county assembly niĩ ndingĩcagũrwo no ngorirwo ndĩ member ũguo ndingĩhota kũ-implement gũtindĩka maũndũ makwa marĩa maingĩ ingĩhota gũtindĩka itarĩ thĩinĩ wa kĩama ũndũ wa kerĩ ngwĩre andũ acio othe mekũu macinani onao nĩ maroraga na makona kĩama kĩrĩa mangĩ-associate nakĩo nĩ kũringana na kĩ na muonere wakĩo wa maũndũ atongoria arĩa me thĩinĩ wakĩo ũrĩa cera iria marendia ũguo rĩ no nginya wĩ affiliate na kĩama fulani angĩkorwo nĩ ũkwenda maũndũ maku wona wacagũrwo makũhũthĩre kũndũ ũcio ti atĩ tũtingĩrũgama independent kĩo ngwĩrire still twĩna window tũngĩona tũtinatwarithio wega thĩinĩ wa kĩama twĩna window ya gũthiĩ twe independent no menye rĩu hau no twagĩa na disadvantage ya gũkorwo tongoria mũnene either wa county assembly kũrĩa gĩthirikari-inĩ rĩ nĩ mũgũkorwo mwĩ disadvantaged Mheshimiwa tondũ ndirero tũikĩrie hihi na inyuĩ mwĩta kĩama kĩa UUP harĩ kaũndũ mũiguithania na ndagĩtarĩ mwena ũrĩa ũngĩ atĩ nĩgetha andũ makahotana gĩthurano no nginya magakorwo marĩ coalition thaa ici coalition iria hihi tũngiuga ciĩyumĩrĩtie ona gũtuĩka hihi tikĩyandĩkithĩtie no tuge kwĩna mwena wa mũng'ethanĩro the united opposition na mwena wa thirikari UUP ĩrũgamĩire ha nĩ ngwarĩtie ũguo na twĩna thirikari ĩkuo na thirikari ĩno ndĩrarĩkia kũigua nĩ ĩratambũria andũ maretwo opposition anga gũtirarĩ nĩ titerarĩho mbere rĩu nĩ kũratuĩka kwĩna opposition opposition no wambe mwĩtũũrie kĩũria kĩu thĩinĩ wa thirikari rĩ opposition no nĩ arĩa mũrahĩtanirie kuma thirikari ya mwathondekete maroka mwena ũyũ rĩ kana nĩ arĩa angĩ you know this kind of a thing tũtigĩtie mĩaka ĩrĩ tondũ kĩkatiba rĩ tũtigĩtie mĩaka ĩrĩ ĩgũka gũthura gwĩka ithurano na gũtuĩka thirikari ĩrĩa ĩkuo ya KK nĩ kũmaanisha atĩ ĩtagwo Kenya Kwanza government no coalition yoronayo ĩtongoretio nĩ UDA ĩna majority ya leadership nĩ coalition ũrĩa ndĩrageria ku anticipate nĩ atĩ come 2027 coalitions no mwaka cigakorwo ciho no ndiuga atĩ coalition nĩ ciĩkuo rĩu ũngĩthikĩrĩria rĩrĩa president Ruto araragia hĩndĩ ĩno arathiĩte kuma agatwarĩte nyamũ ici maratwarĩte kũrĩa kwa mbeca gwa Nairobi stock kĩrĩa nĩ aririe so passionately ngwĩciria one of the many advisors yake rĩ nĩ mamũ advise maybe nĩ ndĩrona nĩ tetĩkĩrire hĩndĩ ĩyo advicewo atĩ coka thĩ ingĩra andũ arĩa ingĩra opposition-inĩ tuĩka passionate ingĩra na kanua kega ugerie kuga Ruto kũmuonia atĩ haha tũrathondeka coalition ũmũthĩ tarĩu njuge atĩ coalition ya UUP na DCP rĩu ĩtangathwo ũmũthĩ ũyũ resources ciothe na mũndũ gwĩtwo Pioneer Quality harĩa igũtiganwo resources agencies ciothe ciũka kũhũra kĩ mũgũrũki mũnyui wa ndawa mũnyui njohi mwĩke atĩa no rĩu kahinda-inĩ gaka gũtirĩ mũndũ ũrahota matirahota kũrumana gũtirahota kwĩrwo kĩ kana kĩ koguo in sense ũrĩa ndĩrakwĩra come 2027 coalitions nĩ igakorwo iho waikia maitho manjarara 2027 niyo rĩ mũgakorwo mũrĩ ha mũgakorwo mũrĩ mwena ũrĩkũ what do you mean ũyũ wa thirikari kana ũyũ ũngĩ wa thirikari ĩgakorwo thirĩte immediate ũyũ ka 2027 na marauga no magakorwo magĩetha gĩturwa ona reke tũtigane na thirikari mũgakorwo mũrĩ kĩama-inĩ
mwaho wa Kenya Kwanza kana mwaho uyu ungi ureita United Opposition Opposition uria progressive uria ukoya thirikari tondu Kenya Kwanza ndigakira thirikari in fact ona UDA ri ni nyu muramegweta UDA ni thiru ni nyu mutaramenya UDA ni thiru coka macinani uyu ni ukwirwo ni MC wa kuria uria ni uria umete Nyeri umete Murang'a na Ikuru UDA ni thiru uria kiria gitigarite ni shell na ina leadership uyo koguo ri kunjira ati kana twakorwo kwa UDA kana kwa KK ona no thiru it is a structure aikorwo nginya githomo ni muroigire ira ni giathira hari githomo kiarehirwo ni Kibaki ciana ici ciothe ni cio iciri genti ici uroiga nio magathurana up to mwana ura we form 3 ni agathurana 2027 am I wrong mwana ura form 3 this time ni agathurana 2027 mwana ucio imite kuma hinde ya Kibaki mathomete ugu mwana ucio niwe wokari wonio githomo gitirathi na mbere na cabinet CS mugima aroiga ithu ni twa moko iguru githomo ni gya turema rio ni thirikari rikuyo koguo mutikegirithania nao ndungigirithania na thirikari ino ndungigirithania undu kana kindu gakorwo kiumanite na thirikari ino okay nitwamenya aja yaku hari ugagikorwo no ko ndurenda gukimiumukania acia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inoro TV twambe twikirio hanini ndu gathie kurani amu nitwathie na mbere na ndereti. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Surprise! Naftari goko ni kuturi. Kwa wate bona githigithia. Goko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igiri. Okay. Eroririe iturora turimaga mbembe, turimaga ngano, turekira beacon ngano-ini na gaka ni kanya gaku ga kwigwatira mugunda mwega mugunda munoru nayo hura thimu namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Hihi niki kiamunagia cukuru cia medical and health sciences cigakorwo cihotanĩire kumenyerera arutwo aitũ mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtĩo kũrĩ arutwo kũrutithania wĩra na mũingĩ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences ĩratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno Africa thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Murega njitagwo Peter Gicuki, chairman Top Class Kenya. We na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Tavia, niki? Sha. Mirore na njira njega. Kari kiki uyu? Oya thimu, nduoye thimu. Kari ki? Maundu ni mega.
riu ngorie ri we uraingirira niki ndiraingirira ni riu ndugu ino yanyu ndingienda kuingirira wendo uyu niwe wigie wendo rugame ni haku muigwe ni mwanoga ni muko ukinyia muico ni riu gutiri handu ndirokira mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Jamani, mimi naomba ukweli utendeke na haki itendeke juu ya dada yangu. Family ya muiretu uria uroragirwo Mombatha kuririra kihoto kia mwana wao. Wandikithia watu arithia anduthi kwanjiriria mwena wa Naivasha. Cia murimi ni cikio o uria itene iraikagio akaunti ya society. Arĩmi a kahũa kũrĩa thirikari ĩgacĩrithia ũrĩmi bũrũri-inĩ. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Gatha cia mwanya muno makiria ni guthina mbere na kunyitana na ithuthini wa tafarira ya uge waku muthenya wa umuthi tukigeria kurora na gucira ciigie mbeu njithi na muno makiria cioka ni uhoro wigie ciama cia kiuteti no mbere ndaya ndirakorwo ngiro tambe tunyitane na mwandiki witu wa mohoro Moses Ngige tambe tuigue uge wa aikari a Thika. Nĩ ngatho Thika taoni ĩmwe kwa ĩmwe tukiarĩrĩria igũrũ wĩgie mbeũ njĩthĩ na ũteti wao. Nĩ tuonete makiuga mena namba kĩama tũtirĩ tũraigua mekũingĩra kĩrĩkũ. Hihi we ũngĩmatara atĩa tũgĩkuhĩrĩria ũteti wa 2027 ũngĩtara mbeũ njĩthĩ meke atĩa nĩgetha magatigĩrĩra atĩ nĩ mahũthĩra namba ciao wega? Nĩ wega mũno. Njĩtagwo Julius Karanja na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Thika Kiambu County na otoguo ũraigua yuthi mena mĩaki mũno ya kwenda gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa makĩingĩra thĩinĩ wa ũteti na hena thĩna ũmwe tũrarora mwena wĩgiĩ yuthi tondũ yuthi kĩndũ kĩa mbere ndũngĩgĩthiĩ kuga atĩ nĩ mũrenda kũingĩra ũtonga ũteti-inĩ mũtarĩ na kĩama so no nyende kũmehoya nĩgetha ũndũ ũrĩa maraiga wonekane biũ ti therũ nĩ ũndũ me serious naguo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ marabatara mamenye decide kĩama kĩrĩa megũkorwo thĩinĩ wakĩo nĩgetha ũndũ ũrĩa marauga ũiguĩkane ti therũ nĩ ũraiguĩkana nĩ ũndũ wĩho na nĩ ũndũ wĩ muoyo. Kĩndũ gĩa kerĩ ndĩmehoe nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩhinda kĩrĩa na ũteti nĩ hĩndĩ wakanĩte mũno. Ndĩmehoe ihoya rĩmwe metĩkĩre gwĩtĩkĩra kũnyitana wega na tondũ yuthi ndĩthuranaga ũcio nĩ ũmwe ũrĩa wĩho. Rita rĩrĩ metĩkĩre gũthurana oguo nĩ ndĩraigua kwĩna mobilization ni kwĩna andũ manyitanĩte me yuthi kwambĩrĩria mobilization ya kuoya kĩndũ gĩtagwo kura na no nyende ndĩmehoe othe nĩ mokĩre nĩ tondũ o ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta erĩgĩte kuga rĩu nĩo tũrorete igũrũ nĩ mokĩre metĩkĩre kuoya kura na metĩkĩre ũndũ wa kerĩ gũgokĩra mũthenya wa gũikia kura maikie kura nĩgetha tuonekane tũgũgĩa na ũgarũrũku. Naitwa Sam Kasam actually. Mimi ni kijana youth wa huku bado. For me kwanza naweza sema navumilia kuwa Mkenya, so sasa sijivuni kuwa Mkenya, sasa ni kuvumilia tu kia kwenye tumefikishwa. Okay, for me kwa my youth si ati tunasema ati hatuna mse, tuko na mse mwenye tutasupport. Ni sasa tu tunamwangalia kwanza tucheki kama atakuwa fiti, kama atakuwa njogoa kesho, mwenye atawika kesho. So sasa bado hajatoa kucha but tukifika 2027 tuko na strategy. Lazima tutajua venye tutamweka bado. Ni mse mwenye tunajua atatupatia wira na tutafanya kazi pamoja bana. Na tunambig up kwenye yako. So tutamtaja jina but tunambig up siku zote. Mnasema mko wengi, mko na numbers. Hizi namba zenu zitaingia kwa kikapu kimoja. Kura zenu zitaenda kwa mtu mmoja ama itafika mahali mgawanyike? Sasa hii sisi hakuna kugawanyika. Hii kura yote inaenda kwa mtu mmoja. Na ndio maana tumesema tutawaambia.
Juu tunajua tukikwambia labda atamakiwa na tutakiwa makiwa kama 3. So kitu yenye iko kura yote tunaweka kwa kikapu moja na niye ndio tunamwangalia saa hii. Siku zote niye ndio tunamwangalia. Ni vitu gani ambazo mngependa huyo mtu alete kwa vijana, abadilishe kwa vijana? Okay, kitu yenye tunataka tuangalie kwanza, tunataka kuangalia mambo na mamboka huko nje. Wera yani, naona makazi, naona kama vijana. So unapata sahi kwa street, sahi kijana before atengeneze hiyo das inakaa sana before msea kai chini. Asante sana bwana Sam. Na ucio niguo uge wa aikari na mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Thika. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses Ngige. Nĩ wakorwo kĩigua uge wa mbeũ njĩthĩ mnako makiuga mena mũndũ wao no matiramũgweta. Mwathikĩrĩria ground mena mwĩhoko na kĩama kĩa DCP. Nguga atĩrĩrĩ, mena mwĩhoko na niĩ no njuge hena yuthi tũgĩkwĩra nĩ yuthi andũ aingĩ mũno milioni 8 mataumĩrire 2022 gũthurana 8 million tondũ out of 22 million only 14 million maumĩrire na tũrakwĩra nĩ aingĩ arĩa makwĩte ngoro tene. Koguo nĩ wona ũhoro wa yuthi rĩ ti hĩndĩ rũmĩrire. Ĩno ĩrarĩ trigger 24 the 25th of June last year yarĩ rĩrĩ kũyumĩria rĩu atĩ we matter but they matter that time. It was a silent revolution tondũ andũ milioni 8 mokĩrĩte mũndũ akaga bata wa gũthiĩ gũthurana rĩ ararora president ũrĩa ararora Ruto na irakiona ndai na value ũrĩa areciria thirikari ngĩmũteithia ndarona mwĩhoko. That was a very big statement by the way. Number 2 hena 6 million arĩa metereire gũthiĩ kuoya kura nĩguo ngũmba ndothe mena ibandĩ mathi moe kura na no njokera rita rĩrĩ tondũ no tũraĩ tũkĩaragia anytime actually nĩ maraugire mũthenya IBC nĩ megũtangatha tafadhali vijana mũtigatũhe thĩna ũngĩ wa andũ othe manjagia kuuga atĩrĩrĩ hatujapata vitambulisho. Thĩna wa vitambulisho tũgũcotithia icio wa mwĩrĩ ibandĩ. Njuge atĩrĩrĩ woria wega mũno turenda yuthi othe a Kenya maume mũrengo wothe ũrĩa ũramahinyĩrĩria ũrĩa ũtaramathikĩrĩria wa moraga na maũndũ macio mangĩ mothe moru maingĩ moru mothe moke thĩinĩ wa United Opposition. Woria kĩũria kĩa DCP turauga atĩrĩrĩ ciama nĩ nyingĩ iria turanyitanĩra nacio. Koguo nĩ mena mwĩhoko na DCP, mathiĩ mwĩhoko na Wiper, mathiĩ mwĩhoko na ciama iria ingĩ ciothe cia kũrĩa cirĩ nĩ maingĩre ciama iria ciĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Tukĩrĩkĩrĩria mathaa maitũ ndona matũtengeretie mũno makĩria. Nĩ tuiguaga mũtongoria wa DCP akiuga ũrĩa ingĩri na mbathi ene bata wa gũkorwo na kĩama nĩ ũrĩkũ na ndagĩka igĩrĩ tukĩrĩkĩrĩria. Wega mũno na njoke njuge hatirĩ na thĩna na yuthi kwanja gwĩciria no tũgũthiĩ na mbere na gũbanga twaikara thĩ tandũ acio othe twarĩrĩria tũkĩrute na tũgĩka itua rĩu rĩ ya kuga no president rĩ no tũrathikĩrĩria ground. Bata wa kĩama nĩ rĩ wakaruga nĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo na mũciĩ. Andũ nĩ menda tondũ kĩama nĩkĩo gĩteithagia kuoma thirikari. Koguo aikorwo mũtirĩ na kĩama mũngĩhota kuga nĩ mũromba thirikari nakĩo kana mwathi thirikari nakĩo tũrĩa twathire tũigwe nĩ tũiganĩire rĩ nĩkĩo DCP ĩrokire na Ngai areka wega mũndũ araruta nguo tene kuonania ũrĩa ngoro yake hana nĩguo tũmenye twĩika nĩguo tũbomu kĩama gitũ tondũ ko twathakĩrwo haha gatagatĩ tũngĩathakĩrwo tũtirikwo rĩngĩ nginya mwaka wa 2032. Koguo ũguo kũrathire nĩ wega tũkona kĩama but most important wakarura to kĩama tu tati andũ arĩa mekũrũgamĩra kĩama tondũ harĩa twarĩ na andũ aitũ no makinya kũrĩa bare kĩmarema magĩthiĩ na mwena ũrĩa ũngĩ magĩthigana rũrĩrĩ. Koguo kĩama yes no nĩ acio tũkarũgamia kuma MCA nginya mũico no ndega njuge atĩrĩrĩ Kadoti ũrĩa tuma nake harĩa nĩ anjĩra Tuesday anake arĩa manyitirwo moro marehwo igoti-inĩ on Tuesday. Kadoti na andũ aitũ wa moro na wa maitha wa kiri witũ nĩ ngakorwo hamwe nao arĩa 11 na arĩa 8 arĩa aitũ a Naivasha no tũramatindĩka tũkoretwo kuma Tuesday Wednesday na ira ndai Naivasha hena andũ 150 manyitirwo Naivasha thaici 64 marĩ thĩinĩ rumande na no tũramatangĩkĩra nũndũ wa bail na maũndũ macio mangĩ mothe arĩa angĩ othe no maracira nja no arĩa aingĩ me rumande aingĩ nĩ maheirwo bail nene mũno wa karura nĩ twerire wakiri waitũ mathiĩ ma request bail ĩnyihanyihe angĩ mahetwo 200 angĩ 100 yanyihanyiha rĩ tũteithanie na family ciao tũnore mekuma ũndũ wa mbere tondũ nĩ kĩndũ 300 thaici thĩinĩ wa Mount Kenya youth arĩa me rumande twĩ nawe haha angĩ maikarĩte wiki 2 angĩ wiki 3 tũraugire tũmenye nĩa at least tumarute nja
majaji magwithe gwithie mbiro twambe tumarute riu twanjie ufocus no riri na mashira koguo andu aitu amoro poleni sana andu aitu Naivasha thino ria muonete muingi muno agirigiri kuria mai mahiu twina inyue ningucoka ku muthi afternoon twone hatu guteithania na ria turakirutire mugwanja turamaruta Nyahururu maigate ku wiki 3 aria manyitirwo thubukia ni tukunyitania na inyue na maundu macio mangi meguthie wega tondu tutingi emenwo na ithuĩ twimene no makatwendane especially tatongoria tuke tumunyitire kumuhe mwihoko. Ngatho muno Dagitari Mbe ni undu wa gutucerera muthenya wa umuthi. Ni mwandiki na wa mibango na maundu ma wonjoria kimeni kia DCP ndagika-ini ino gukorwo ngikia mwaro kuri gitonga wa Wambui. Ngatho wa Karura na Dagitari na ndereti njega muno mwakorwo mukiinikiriria mwena ucio ngi wa studio na ona ithuĩ tutire na ndagika hihi njuke hariwe mwecimu wa tukirikiriria ni maundu maingi muno twaria uhoro wigie itemi ria ayuthi uhoro wigie uteti-ini wa bururi na makiria ciama-ini cia kiuteti hihi kuri aria maramereria mata iturwa itiganite na kuri amwe turona o mundu okira kauga ni akarugama tondu hihi ni anyitwo migwate arekio kauga riu ni ekirwo hinya wa kurugama tamaririe tondu we ni wikoretwo uteti-ini miaka mingi ha mundu arokira anyitwo migwate akauga riu no ndugame MCA ungi atoro igoti-ini akauga no ndugame MP. Reke na ndagika ici nini ngerie ngerie kuiguira andu acio aria maranyitwo na njira iria marathinio nayo ni thirikari ino tondu mundu ucio ni akoretwo erutĩire ni conviction ni kwirutira erutĩire o toria mau waigua kuri andu merutĩire ta Dedan Kimathi na aria angi onao ni marageria kwirutira muno magikorana na resistance nene muno ya thirikari ino. Reke njuge ati kunyitwo na kuhingirwo na guthinio na kunyamario na intimidation zile ireko ticio iratuma ticio ingituma uqualify gutuika mutongoria no ni njira imwe njega muno ya kuonania makaya kana mateta maria me mbere yo koguo iyo tutingirora muno na undu wa mbere ni kugia na consistency ya gutetera kiu uratetera those freedoms icio uratetera cithiĩte na mbere na gusupport cause iria winayo the positive cause ni gwiciria ni ndagika ya ria mwico ndari igakiri uguo ri that cause umihũthĩre thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa ũrĩ wĩ member nigetha kĩama kĩu gĩkaya gũgakinyanĩria maundu maria turatetera kahinda-inĩ gaka. Reke nyambe njoke njuge atĩ ta kĩama UUP ni twina by elections iroka ni tura IBC na constitutirwo ni irawaka on that kwina by elections ciroka gwiciria I would advise ciama iria twina ciothe na ite political parties ni si participate na njira ya utheri na si nominate andu aria mena ability ya kuheite icio UUP iridi no ni ngucoka ningi njuge ati registration of members I mean recruitment of voter registration the muno tondu kundu kuingi ta Thika ni njiguite ciana citu itiraheo youth aitu mena thina muno magikwa ibande icio aria maroya na ni aingi marikara makiumaga ni ingiuga thirikari ni he ciana ici citu iria irakinyia miaka ibande na nigetha ihote guqualify gutuika ni ikahota gwikia kura ni gutige kurehwo uhoro wa ukabira ni gutige kurehwo discrimination tondu thiini wa region ya Mount Kenya ri ni turona maundu macio uguo. Aya gathacia mwanya muno makiria na mwecimu wa wenwe ukwariria aria maramereria mata ituro itiganite mwaka wa 2027 gwenda waririe ene ciama na utongoria wa ciama itiganite guku bururi-ini uria mungienda. Thengio muno Gitonga Wambui itanathie kumariria he kaundu nderwo haha ni mundu witagwo John Mwenda kinyothi wakwa me haria na Kamau wa Githongo maranjira ndikariganirwo kugweta tubara twitu twa thiini kwa ihinda ritu ndiramenya ni kuhinga rahinga twina thina muingi muno ta he handu mutumia arakuirwo tuko thaa thita na miringiti
ni undu wa bara guthuka kundu cio county government metikire na tongoria ria wikuo metikire guturorera tubarabara tu twa thiini twina thina muingi ihinda riri kwina mbura nyingi na ngwiraga mbura yukaga kugeria wira uria urutitwo hingo ya riua uguo ngiigua tugiteta tha ici ni kuonania wira uria urarutagwo wina gathina njuge atiriri atongoria a ciama cia iria ciekuo ni turacibatara muno kiria ningihoya ni waragania na matige gwitikira muno tandu aria meite-ini guka kumatetera ground reke mundu wi giti-ini ateterwo ni wira uria arutite akondu narutira Wanjiku wira ni urahetwo kanya horo waku urikanirio naguo hau nigetha andu Wanjiku uria wi macinani ahote gwithurira we mwene mutongoria uria kwenda na kiama kigiaga hinya ni gukorwo mundu uria wathurwo na kiama kiu niwe Wanjiku arendaga kiama niguo gikuraga no kungithie guthurwo mundu uria kuingira mundu uria Wanjiku atarendaga no nginya kiama kiuone kiambiriria kugia na wagagu kundu ucio ndihoe metikire tunyitanire ithuothe na thiini wa Mount Kenya ndiramenya kiama kia DCP kina hinya muingi na Wanjiku ni aragibatara muno na nikio nani ndire associate nakio koguo metikire tuteithanie na tunyitanire tutikarute wira muritu toria ndarutire wa kwendia UDA igicoke kingunyanira na nginya umuthi ona ndie ndona mundu wa UDA acokete kuma na thutha kumenya kiboro uria wendirie UDA kanjuiriri arorire nako athire ko nikiekaga kundu cio ni njuge ni thengio muno ni tondu wa kanya kau mwatuhe na nie ta Njoroge wa kiboro njira ikaria kwa othe akanjuiriri turio hamwe na wira no turarutana nake no turathomithia na iretu na iyo niyo empowerment yama icira urona igikwo haha no drama iria ngwiraga na no tukupambana nacio na no megutukora ground ngai arathime Inoro. Thank you muno makiria tuma na mwandiki munene wa kiama kia UUP niwe mundu wetirwo muheshimiwa kife wa Muigua oro hamwe na muheshimiwa Njoroge Kiboro na ndereti njega muno twakorwo nayo kuri we watwirorera na kuri ore othe makinyaniria mutamburuko uyu wa tabarire ino ya uge waku ni ngatho cia mwanya muno makiria na oho tukiuma na ndagitari Mbae na mundu wetirwo wa Karura wa Nyutu nigo na ni ngatho muno makiria murori witu nigwetikira kuintania na ithui thiini wa tabarire ya uge waku iri gukinyagira oro muthenya wa Jumatatu kinyagia umuthi thaa 5 kinyagia thaa 7 na hau niho tuko tugikira gaturumo tabarire itu ya uge waku muthenya wa umuthi ritwa riakwa ari wa Karura wa Nyutu iria kwa jeteka gitonga wa Wambui no ndio haha nigetha ngomenyithio ria bururi uhana gwikinyanagiria na thaa ici thaa 7 cia miaraho.